Thigari no nginyagia ciũke. Mwarimũ arathiĩ akoya kĩgeranio, ciana cithiĩ ciĩke, icoke icoke, tondũ ũndũ ũrĩa wokire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo competence, harĩa mwana ena hinya akagera ho. Na rĩu aciari wamacũthĩrĩria, kwĩ information ĩtakinyire wega kũrĩ aciari, no acũthĩrĩria tondũ ndaigire mbathi nĩ yakũrire na ĩgũkũra nĩ mũciari. Ngamwĩra tiga kwenda mwana waku atigwo na thutha, reke tondũ bũrũri nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere, ithuothe twĩ ta aciari tũnyitanĩre na nĩgetha ciana citũ ikorwo igĩthiĩ na mbere wega. Twaiga ũhoro wa competence, kĩgeranio gĩkĩ na pathway iria aciari mekuoya, tondũ thĩinĩ the confusion ĩrĩa nene, ona aciari arĩa ndĩracemania nao maratwĩra, yes, kĩgeranio nĩ gĩekwo, kwĩna 60%, 40% nĩ ciĩkĩtwo, no competence ya ciana citũ nĩ tũrealizĩte kabisa. Gwĩ cukuru tũngiuga thĩinĩ wa wa Kenya, kwĩ cukuru cia private. Mwana wĩ cukuru ya private nĩ ũkuona mwana ũcio nĩ aharĩrĩirio. Ũcoke gwĩ public, gwĩ public private, ũkona cukuru icio nacio nĩ igeretie. Ũcoke ũthiĩ gwĩ cukuru ingĩ, na mũthenya ũngĩ ndĩronire Inoro ĩkĩonania cukuru kũrĩa ciana kũndũ kũngĩ Ikamba-inĩ, Tharaka Nithi, atĩ ona mwana araikarĩra tĩri na mwana ũcio etereire gwĩka kĩgeranio kĩmwe na mwana ũrĩa wĩ cukuru ya private. Koguo tũkona thĩinĩ wa ciana citũ, tondũ mwana ũyũ tũrangĩnji, mwana ũrathomera cukuru wĩna indo ciothe, mwana ũharĩrĩirio nĩ mũciari wega, mwana meciria make nĩ maharĩrĩirio wega, mwana ũcio no arathiĩ gwĩka kĩgeranio na mwana ũngĩ ona rĩngĩ ndarĩ aramenya kĩgeranio kĩu nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, tondũ nginya arimũ nĩ maregire gũkorwo me cukuru imwe thĩinĩ wa bũrũri. Koguo thĩinĩ mwena ũmwe ngĩarĩria mwena wa aciari, kwĩ aciari mara celebrate, makona mwana wakwa nĩ achievĩte, tondũ mũciari ũcio nĩ ahotete gwĩka mwana wake ũrĩa kwagĩrĩire. Kwĩ kũndũ kũngĩ ona mwana na mũciari nginya mwarimũ matirĩ mamenya ũrĩa mareka thĩinĩ wa kĩrathi. O rĩngĩ nĩ try and error method nĩcio cikuo. No rĩu tondũ mwana ũyũ ihinda nĩ rĩkinyu, na nĩguo ngoragwo ngĩarĩria aciari, ihinda rĩakinya no nginyagia nawe ũkorwo ũharĩrĩirie mwana waku, onawe ũkorwo wĩharĩrĩirie, tondũ hatirĩ ihinda rĩcokaga na thutha. Tondũ twarũga stage ĩyo, rĩu ciana ici ingĩ hau hangĩ tũgĩũka tũkwaria, tũraria ũhoro wa placement ya ciana ici thĩinĩ wa pathways iria cigũkorwo cikuo from next year. Na pathway nĩ ithatũ. Pathway ici ithatũ ĩ, kwĩ mwana ũtarĩ ũramenya STEM nĩ kĩ na nĩ areka kĩgeranio na mũciari ndarĩ aramenya STEM nĩ kuga atĩa. Kwĩ pathway ya humanity na social sciences, ũkarigwo mũciari mwana wake ĩ, rĩu ona ciũria iria aciari mena maroria atĩ STEM nĩ kĩ, humanity na social science nĩ kĩ, fine arts na sport nĩ kuga nĩ kĩ. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte. No igeranio tondũ nĩ irekwo, hatirĩ ũndũ tũngĩhota kũ reverse. No rĩu nĩ gũthiĩ, tondũ mũciĩ ũyũ witũ nĩ wa Inooro, nĩ wa gũthiĩ tũgĩtaraga andũ na tũkĩmeraga ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmaragĩria na nĩgetha mũciari wothe wĩ bũrũri wa Kenya akamenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũnjĩtĩte haha nĩ njendaga kwĩra mũciari mwana nĩ wake. Tũrore maũndũ macio twĩ ta aciari. Mwana nĩ wakwa, tũtikae kũrekereria maũndũ mothe, tũrorerie, tũcũthĩrie ciana citũ cigĩte njĩra twĩna ability ya gwĩka ũrĩa tũngĩhota gwĩka. Thengiũ mũno Wanjema, thengiũ mũno mũraya. Na no tũgũcokereria mwena ũyũ na hingo ĩrĩa twĩrĩgaine nawe nĩ wanjĩrĩte ũhoro wĩgiĩ gũcera mathukuru marĩa mena gwa gwakwo mawĩra ma moko na kĩ. Tũgĩcoka nĩ ũkũnjĩra nĩ maigana wonete makĩruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Tambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Gathoni Wanjĩhia, ndĩrakĩona wĩharĩirie wega mũno makĩria. Thengio mũno Gĩcimo, na ta ũguo watarire, na ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio nĩ twĩharĩirie wega. Tũrĩ na Ndũng'ũ wa Ngenye. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo na ningĩ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Karibu sana, bwana wa Ngenye. Kũhe mweke ũwish Inoro happy birthday na arutwo arĩa mareka kĩgeranio ũkĩmendekithĩrie wega. Thengio mũno Gathoni, na happy birthday gũkũ kwa Inoro TV, no gũtirĩ na keki. Twahota gũkorwo tukĩrĩkĩrĩria tũtingĩmenya. Happy birthday na mĩaka 10 no mĩega, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ twendete mũno tondũ nĩ tũhotaga kũhe andũ ũngĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njokie ngatho na njuge ona niĩ no ngũici ciana ciothe iria ireka kĩgeranio, KPSEA, KJSEA, ona KCSE nĩ ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ. Kuma na paper ya home science ĩrathiĩ na mbere ũguo. Ũmũthĩ ndege ciothe cia igeranio nĩ ikũrire rĩu, ci airborne. Ona ti kwambia ciambĩrĩria, nĩ ciambĩrĩirie ci airborne rĩu. No ndũĩ ndege airborne, no kinya mũkĩhoe Ngai nĩgetha harĩa ĩrĩ ĩrand ĩkĩland safely. Ũguo tũkũhoera ciana citũ, Ngai acihe ũgima mwega nĩgetha cihote gũ-concentrate kĩgeranio na irĩkie oro wega. Ĩĩ. Na bwana wa Ngenye, ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kwa ihinda iraihu. Ihinda rĩrĩ tũratiganĩria kĩgeranio kĩrĩa tũretaga KCPE, twaingĩra gĩkĩ kĩa aya arutwo arĩa mareka a grade ya 9, hihi nĩ mogarũrũku marĩkũ tũratanya kuona kuma o kĩgeranio kĩo kĩenyewe o nginyagia ũrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo? Nĩ twaigua Wanjema mwena ũrĩa ũngĩ agĩtwĩra gũtirĩ na ũgitĩri ũcio mũnene ta ũrĩa tuonaga hĩndĩ ya KCPE. Thank you, Gathoni. Na ũngĩrora igeranio ici ciothe rĩ, na ndikana nĩ mũraya ũguo ũguo, ũraigua KIJISEA, KIPUSEA, KIREA. Poem, poetic, it's a poetic speech ĩrarĩkia na re, meaning it's an assessment, an examination. Na nĩ ngwenda ona aciari na andũ othe manyite the difference ĩyo ndĩramatarĩria ta wakiri. Ũngĩrora the difference between an assessment and an examination, gĩkĩ ti kĩgeranio, nĩ assessment, na he ũtiganu wa assessment na he ũtiganu wa kĩgeranio. Tondũ Na nĩkĩo examination na Gĩkũyũ nĩ kĩgeranio, assessment na Gĩkũyũ gũtarĩria, nĩ ndĩrenda gũtarĩria that this is assessment. Na assessment rĩ, process, ona ũngĩrora, ũngĩgoogle Black Law Dictionary, it's continuous process. Ngwĩciria ndikana mũrakana wa njema uga atĩ by the end of the day ona ciana igũkorwo already 40% makoretwo maki build up tara ya KIJISEA, marathiĩ gwetha 60%, meaning he marks makoretwo magĩetha. Assessment rĩ is a continuous process. Kĩgeranio nĩ kanyamũ karĩa weka mũico. Kĩgeranio nakĩo rĩ, nĩ gĩkoragwo kĩ more theoretical. Assessment rĩ is more practical, tondũ assessment rĩ ĩrakũrora kinya how you are continuing doing, o ũrĩa ũreka kĩmũthenya, nĩ ũracecwo kĩmũthenya. No kĩgeranio ũkareherwo karatathi ka mũico wĩke, na nĩkĩo kĩndũ kĩu kĩarĩka ũguo, na nĩkĩo ũraigua o ta ũguo ningĩ wa njema ũguo. Ona security rĩngĩ gũtirĩ, tondũ wa rĩrĩ nĩ tweheretie issue ĩno ya kinya grading, atĩ ũyũ nĩwe watongoria, ũyũ nĩwe warigia, tondũ ciana ciothe rĩ nĩ igũ transit ciume from angorwo nĩ iria iragĩka KIPSEA, ciume primary ithiĩ junior school, na ciothe cigũthiĩ grade 7 ciothe rĩu, nĩgetha ithome junior school grade 7, grade 8 and grade 9. Arĩa nao megwĩka KIJISEA rĩ, nao megũ transit othe, nao mathiĩ upper secondary kana senior school. Othe mathiĩ senior school rĩ, megũthiĩ grade 10, grade 11 and grade 12. Ũguo rĩ, nĩkĩo ũrona quite a difference, na no kinya aciari twambie kwĩharĩria ũguo. Na ũndũ ndĩrendire mũno, Gathoni, rĩ, even in this assessment, na noguo ona ndĩrera kinya arutani rĩ, ngoretwo kinya ndĩ mũnene wa arutani for some time, initially rĩ, ona nĩ kũrarĩ na ũici mũno wa igeranio, no rĩu gĩkĩ rĩ, ona waiya no wĩra wa tũhũ. Ta rĩu ũngĩrora Teacher Service Commission, thĩinĩ wa promotion yao tene maratuaga, Gathoni rĩ, nĩwe ũthomithagia Gĩthũngũ, Wangenya rĩ, ni ta rĩu ndĩ mwarimũ wa mathematics, chemistry na physics, ũngĩkĩenda icio iria nditũ nĩ ninganaga nacio, but I'm registered to teach mathematics and chemistry only, although university ndekire ciothe ithatũ. Ũngĩthiĩ promotion tene, kũrakoragwo grade yaku wascoire atĩa thĩinĩ wa KCSE kana KCPE. Ũguo nĩ ũrakoraga nigetha grade yakwa yambatĩre rĩ, ta mwarimũ rĩ, I can do anything nigetha grade yakwa yambatĩre, tondũ rĩrĩa ngathiĩ interview ya promotion rĩ, ngarorwo nda grade ya ciana iria ndathomithagia ndascoire grade ĩrĩkũ. No rĩu thaa ici rĩ, ona Teacher Service Commission yo nyene rĩ, nĩ yeheririe requirement ya grade. Ũguo ona kana ciana ciaku ciothe cikũgĩa A kana ciana ciaku ciothe cikũgĩa C, ĩyo ndĩkarorwo handũ wanyita, na nĩyo ĩratũma ĩgateithĩrĩria kinya ũgakorwo atĩrĩrĩ, Tom, it's not a do or die situation, tondũ transition no mũhaka ĩthiĩ na mbere. Mwarimũ ũrĩa ũngĩatuĩka motivated kũiyĩra ciana nĩgetha grade yake yambatĩre, nĩgetha agĩthiĩ interview akaheo promotion, to mũhaka aiyĩre, tondũ ona aciyĩra rĩ, no wĩra wa tũhũ. So that is the difference ĩrathiĩ ĩkĩyumĩragia. Ona mũciari we mwene, ũrakora aciari tene rĩ, tondũ rĩu ona rĩrĩa igeranio iraiyagwo rĩ, njĩraga andũ, for a crime to happen, as an advocate, for a crime to happen gũkoragwo na factor igĩrĩ ikoragwo very important: an opportunity, okay, no kinya hakorwo na opportunity ĩho, na no kinya hakorwo na motivation. Motivation nĩ rĩrĩ, ta rĩu ingĩiya thimũ ĩno yaku, Gathoni, rĩ, Na ndĩrenda gũthiĩ kwenderia Gĩcimũ rĩ, Gĩcimũ nĩwe ũramotivate ngamwenderia, na nĩkĩo tũnyitagwo inyuĩ ithuerĩ, Gĩtimũ akanyitwo na niĩ nganyitwo, tondũ nĩwe ũramotivate kũiya. Opportunity nayo ĩrehaga atĩrĩrĩ, ngũtaima wacendũka hanini, rĩngĩ waumagara haha gũthiĩ kũnyua tũmaĩ, njiye thimũ, tondũ opportunity nĩ yerehe conducive. Ona andũ magĩkũhũra ngeta mataimaga waingĩra handũ gakorido-inĩ kana andũ mehinyanĩrĩirie ũkaringĩrwo ngeta hau. So what happens is this, ona aciari rĩ, nĩguo tũramera atĩrĩrĩ, opportunity iria cirarĩ ho cia kũ make sure kĩgeranio nĩ kĩaiywo, they are no longer there. So there is no need, hatirĩ na bata wa matinda makĩiya kĩ, makĩiya igeranio. Ũguo ĩno nĩyo fundamental difference that is coming this year, na nĩyo ĩrathiĩ ĩcenjetie. Rĩu tũkauma exam based curriculum, ĩtũte nĩ gũkũ ona tũtirahurũka KCPE ĩkĩrekererio gũkũ, tukiuga yote yawezekana, tuoete kana na igũrũ, kana ka mĩaka 13 rĩrĩa twakoya na igũrũ tauga nĩ gacinda ciana iria ingĩ ciothe mirioni ng'ima Kenya yothe, na rĩngĩ kagĩa, which is okay, kagĩa rĩngĩ marks 420, ona ũkoraga mathiĩ secondary karĩa rĩngĩ ona gatakinyĩtie icio 400, ona nĩko gatongoria KCSE. Ũyũ athire kũ? Tondũ ciana icio rĩ, their brain no cirakũra. Ũguo gũtirĩ examination tũngĩkĩra ciana icio tuge atĩ ũyũ nĩ agũa na ũyũ nĩ ahĩtũka. We are just lying to ourselves. Na o tũkĩaragia icio, o ũhoro ũcio wĩgiĩ ta rĩu kwaga ũgitĩri mũnene kũrĩa macukuru-inĩ na arutwo kwaga gũkorwo na pressure, atĩ nĩ kĩgeranio twetereire kĩa mũico wa primary, kũrĩ na guoya ũcio wa gũkorwo gĩthomo kĩhota kuogwo kuoywo na ũritũ tondũ gĩtirĩ na pressure ĩrĩa twakĩũĩ tene. Ona tarĩu twĩ studio no korwo he mũthigari haha wĩna mũcingari, ona gũkĩrĩ andũ haha matangĩrahota kwaria nĩ ũndũ wa kinya intimidation. So you see, the moment you security rĩ, ona ũngĩrora in a security setup, because my pupillage ndekĩire criminal court Milimani, in a security setup ĩkoragwo ĩigĩtwo handũ rĩ, it is good to have security, by the way, because security nĩ garantiaga environment njega. No rĩrĩa kana kau gaikarĩrĩirwo nĩ mũthigari ũguo ena kabunja kaigana ka kiro ta 3 rĩ, na mũcinga mũraihu wa mita ta 1 ũguo rĩ, kana kau ona nĩ karatuĩka individual na gakorwo it is life and death, that haha ona ingĩtia ona ngorore kĩmahĩtia ona no hũrwo rithathi. So the environment rĩu nĩ ĩcenjetie, tondũ nĩ twauga ti do or die. O ũrĩa ũgwĩka wĩke ũrelaxĩte, time yaku ũmĩtĩkie oro wega. In any case, whatever you will score, ndĩkuga atĩ ndũgũthiĩ na ningĩ ndũgũthiĩ cukuru ĩrĩa ũrathiĩ. Na for the first time again nĩ tũracenjia, rĩu ciana itirĩthiaga cukuru na marks, irĩthiaga na pathway. Angorwo nĩ Kijisea, arĩthiaga na pathway, athiĩ gwĩka STEM, sciences, mathematics, engineering and technology, wanyita? Ũrĩa ũngĩ athiĩ gwĩka arts and sports, ũrĩa ũngĩ athiĩ gwĩka social sciences. Ũguo rĩ, kĩrĩa arenda rĩ, nĩ tũmenye nĩ pathway ĩrĩkũ tũgũtwarithĩria mwana ũyũ. Ũguo security nĩ ĩkorwo ĩkuo, yes, which is okay, ya gũtransport kĩgeranio kinya gũkĩrehe center. No rĩu rĩ, tũkĩ I don't know how security ũrĩa gĩbangĩtwo nĩ national security organ, but my proposal would be area ĩyo yothe rĩ ĩkorwo na security, nĩgetha ningĩ ciana igĩka kĩgeranio rĩ, gũtikagĩe na mũndũ ũngiumana na kũu na ũgũrũki wake oke agere ciana ngero, kana kũngĩkorwo na threat ĩngĩkorwo yumanĩte na gũkũ gũkoragwo bandits arĩa makĩingĩraga maka make sure kinya cukuru ndĩrathomeka, andũ ta acio makarige. No ti atĩ nĩ strictly atĩ ũrore kana karĩa kinya ke examination room nĩ karainaina. That is a security that has been demystified. Nĩ kũmĩ demystify to demystify nĩgetha mwana ũrĩa rĩ akorwo na environment njega. Ningĩ nĩ ũrona no kana kanini kwaria magathoni, kana kau kau karathi gwĩka kĩgeranio kĩa KPSEA, it is 11 12 years, isn't it? Gaka nako karathi gwĩka Kijisea nĩ kana ga 14 15 years. Mwana ũcio na akĩrĩkia, tondũ rĩu ona secondary kũrĩ ũkoragwo na irathi 3 rĩ, which is grade 10, 11 and 12, bado mwana ũcio rĩ, rĩngĩ nĩguo gũkorwo agĩkinyia mĩaka 18. Ũguo the basic education yothe structure nĩ yatuĩka seamless even in transition from one level to another. Mwana ũcio rĩu tũkambia kũnyitana nake nĩ atuĩka mũndũ mũgima arĩkia grade 12, rĩu nĩ akinyia mĩaka 18, nĩ oya gĩbandĩ, rĩu tũcemanie nake university. At least rĩu ũcio rĩ is an adult even by law. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria mogarũrũku maya, thikũ cia mbere nĩ twaiguaga ta rĩu tũkĩarĩrĩria cukuru iria ci kũndũ ona matarĩ na irathi, tũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cukuru cia kũndũ kũrĩa matakinyagĩrwo nĩ indo cia bata iria cirabatarania thĩinĩ wa gĩthomo. Aya nao tũgũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na wĩigananu wa ũrĩa ũthomeire rungu rwa mũtĩ na ũrĩa ta ũrĩa wa Njeme kugaga wĩ cukuru private? Gathoni, kwanja let me just make it this clear. Ta rĩu ũngĩrora cukuru cia senior school, ũngĩrora tondũ CBE ĩratũra tũrĩ tũrũmĩtĩte CBC, actually ĩracokire gũcenjia, rĩu ĩratuĩka it's a overhaul of education system, no tene nĩ ĩretagwo competence based curriculum. Initially rĩ, ona before 20 twĩkĩte gĩthurano gĩa 2022, ciana cia junior school ciarĩ cithiĩ junior school yarĩ ĩtuĩke domiciled in secondary school. Actually secondary school ĩngĩambagĩrĩria kuma rĩu grade 7 all the way to grade 12, irathi ithathatũ. Na between that time, particularly between mwaka wa 2017 2018 all the way up to 2022, tondũ 2022 nĩkuo kwagĩire na Presidential Working Party on Education Reforms, na ĩkiuga na proposal yokire na aciari. I was a minister for education in Nyandarua by then, na nĩ ndirikanaga Professor Kiama, ũyũ warĩ University of Nairobi vice chancellor, nĩwe watongoretie timu ĩrĩa yokire Nyandarua. Aciari nĩo maregire, makiuga ciana citũ rĩ, tũtũ tũrathiĩ grade 7 rĩu, tũreka KPSEA nĩ tũnini mũno, gatingiuma mũciĩ gathiĩ the other, to rĩu ango gacagũra STEM rĩngĩ gathiĩ Maseno rĩ, kauma rĩngĩ mwena wa Kiambu gathiĩ Maseno ĩ Gĩthumo na kũu nona mũciari ũcio akiuga kana gaka nĩ kanini mũno, no na kũngiumĩra igwa atĩ tarĩu mena kũu boarding rĩ, no kanini nĩ karenda the motherly care, reke gaikarange mũciĩ gathiĩ up to grade 9, nĩgetha rĩu kangiuma hau ona gathiĩ cukuru ĩ kũnene rĩ, there is no problem. Ũngĩrora hĩndĩ ĩyo, Gathoni rĩ, nĩ gwĩkĩtwo between 2017 2018 up to 2022, almost 5 years, nĩ gwĩkĩtwo a very massive investment, particularly on senior school, gũkĩongererwo irathi, gũkĩongererwo rabu, ĩ tondũ anticipation yarĩ junior school ĩroka secondary. Wanyita, all of a sudden rĩ, ĩgĩũka ĩkĩ-overhaulwo nĩ Presidential Working Party on Education Reform, na nĩ proposal yaumire na aciari o nyene. Wa Germany agũtũ hau ũguo. What I can say without a blink of an eye nĩ atĩ senior schools have enough facilities, tondũ nĩ kuongereirwo ira. In fact, ona thaa ici rĩ, senior school no ĩtene irakoragwo na form 1 up to form 4, ũguo kũrakoragwo irathi inya. Thaa ici nĩ irathi cigana? Ithatũ, tondũ current, as we speak now, gũtirĩ form 1. Next year gũtigũkorwo na form 2. The other year gũtigũkorwo na form 3. Na rĩu ona twarĩkĩria hau, rĩu ĩkoragwo na irathi ithatũ, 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 ithatũ. Ũguo kwĩna massive investment in form of classes, laboratories, ona arimũ. No menye ningĩ nĩ kwandĩkwo arimũ aingĩ mũno. By the way, for the first time in history also, tũcokerie thirikari ngatho, kũrandĩkirwo arimũ a JSS 46,000 at a go, na thaa ici rĩ, they are 76,000, tondũ nĩ mongereirwo aingĩ, na kwĩna advertisement ĩngĩ ĩkĩtwo nĩ Teacher Service Commission, almost 20,000. Ũũ tũgũkorwo tũkĩrora mwena wa infrastructure nĩ well enhanced. Kũndũ kũrĩa kũngĩkorwo kũrarĩ na hiccup nini nĩ mwena wa primary schools iria rĩu idomicilĩte junior school. Na ũmenye junior school rĩ, ĩrĩ ona issue, tondũ haha nĩ tũrarĩ arimũ a JSS makiuga marenda gũtuĩka independent. You remember, ona nĩ marambĩtie demonstration gũkũ guothe, mara makauga marenda gũtuĩka standalone school, mara ningĩ makauga matwarwo secondary, mara gũgatuĩka nĩ ma remain in primary. Ningĩ rĩrĩa Presidential Working Party yacenjirie kiuga JS remain primary school, kinya CDF MPs nĩ marirwo through a directive of the government, mbeca ciothe cia CDF mu make sure mwa pump gwaka infrastructure within the existing primary school, which is another massive investment that has gone there. No ndĩngĩkorwo ĩkinyĩrĩte area twambĩte gwĩka between 2017 to 2022. However, it's a work in progress, and which I know with more na resources nyingĩ iria irathi kuongererwo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ ku enhance junior school, nĩgetha mwana ũyũ rĩu agĩ-transit auma primary agĩthiĩ junior school rĩ, akore kwĩna enough facility. Niĩ ndĩ mwarimũ wa chemistry, and I can tell you as a chemistry teacher, because I'm licensed as such, eh? Nĩ ndirikanaga there was a one time ndathomithagia cukuru ĩtagwo Utumishi Academy, which is a national school, and I was teaching chemistry o ĩ haha Girigiri. Ngirutwo national school, ngĩtwarwo Laikipia, cukuru ĩtagwo Kagumo Day Secondary School, kũndũ gũtarĩ kinya rabu. Okay, but as a scientist teacher, tondũ ndatrainĩtwo even in university rĩ, nĩgetha rĩngĩ njoke nduĩke wakiri rĩ, I was forced, ndabocagwo no igua kũrĩa kũrarĩ na facility ciothe cia rabu, ndĩna sinki, ndĩna equipment ciothe cia rabu, burette, pipette, any equipment I would think of, eh? Ndathire ndabocagwo make my own mobile laboratory, to kũrĩa no igua gũtirĩ na rabu. Ngabocwo rĩu rĩ kũrĩa, tondũ ndangĩhũthagĩra mũberethi ngĩka titration, ndĩna sinki hau rĩ. Rĩu sinki yakwa kũrĩa ndathire rĩ, karĩ karai, ndathiaga na karai, nĩgetha ndeka titration rĩ, district yothe rĩ ĩitĩke karai-inĩ, discard residue. You can understand language ĩyo. Ndĩro ndĩreka mole concept na ndĩreka ithabu rĩingĩ, nĩgetha hote kuona the number of moles have been, the number of cubic meters ya solution ĩno ndathondeka. Maybe I'm mixing hydrogen peroxide and ammonium potassium nitrate, nigetha nyone nĩ compound ĩrĩkũ ndaruta, nĩgetha hote gwĩka ithabu rĩrĩa. So what I would advise, nderire rĩu principal ũrĩa twarĩ nake, ngũrĩra tũraĩ tũingĩ, nigetha rĩu nganyitithania ciana ithatũ ithatũ. Rĩu ndamane stand ya tripod stand, manyitithia burette yao hau, tweka titration, maĩ magaitĩka karaini, and still we could score. That is the creativity of a teacher. Thank Na you ciana mũno. Ciakwa, by the way, in that school there is one student who scored an A in chemistry. In fact, overall grade he had an A minus. Ũguo rĩ, na nĩ kũrarĩ na retooling ĩrekirwo ya arimũ, tondũ ningĩ junior school nĩ waririkana it is something new that was introduced. Mwarimu akiuma college rĩ, tukiuma university rĩ, ni ndatrainĩtwo straight away thiĩ ngathomithie mathematics and chemistry. Ũguo ndathomire unit ciothe cia mathabu na chemistry from first year to fourth year, wanyita, na ngĩthiĩ teaching practice. Mwarimu wa primary nake rĩ, nĩ atrainwo nake athomithia aya methi, no rĩu ningĩ rĩ, nĩ wamũrehera junior school, which is an intermediary between secondary na primary. Ũguo mwarimu ũyũ rĩ, nĩgetha brain yake e adjust kũringana na training ĩrĩa ahetwo rĩ, ũmũtware retooling. That is what has been happening here at KICD, na nocio irekekaga kinya county ciothe, nĩgetha arimũ mekwo retooling afresh, nĩgetha ahote rĩu kwĩaraini na JSS, that JSS, it is not the thorough, rigorous scientific process igwikika rĩu senior school, na ningĩ ti lower tere ya primary. Ũguo no mũhaka strike k you strike a balance in between. Nĩkĩo retooling ireka. Yes. Thengio muno, thengio muno, bwana wa Ngenya, na no tũgũcokereria nĩgetha ona twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ wĩharĩrĩria rĩu wa arutwo aya mareka kĩrathi kĩa kana mararĩkia kĩrathi kĩa grade ya 9 magĩthiĩ grade ya 10 mwaka tũrorete. No kwa ihinda rĩrĩ, reke ngorwo ngĩikia mwaro kũrĩ we Gĩcimũ, ũtũtwarithie tena rĩu rĩngĩ. Na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũigue meharĩria ũrĩa makiuma na ũhoro wĩgiĩ igeranio ici cia mwaka ũyũ. Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngatho cia mwanya studio, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Tumaini, gũkũ nĩ Olkalou, kaũntĩ ya Nyandarua, tũkĩigue uge wa aikari a gũkũ wegemainie na maũndũ matiganĩte makoniĩ gĩthomo. Karibu sana Inoro TV. Uge waku hihi, thukuru nĩ ciahingwo na mbeca cia capitation nĩ iracerithĩirio, ũndũ ũcio mũraũkuire atĩa mũrĩ ta aciari? Ithuĩ ta aciari nĩ tũkoretwo tũhatĩrĩrĩkĩte mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraigua mathukuru magĩkaya nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mbeca, no tũkamenya maũndũ maingĩ mũno nĩ makoretwo makĩhĩtana. Ona ningĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna ũcio, tondũ cukuru ĩkũrĩkia gũkua mũrigo ũcio ũikagio bado kũrĩ aciari. Ũguo nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩkorwo twĩna ihinda iritũ. Of course, ona rĩu ithuĩ tũracokete handũ tũgetĩkia atĩ mathomo rĩu no makũrĩha, tondũ ona ũrĩa thukuru iratwĩtia mbeca na ithuĩ tũkaerewa atĩ thukuru icio itũtũmagĩrwo mbia na twĩna riboti ĩyo. Ũguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ngatho. Hihi mũthuri ũngĩ, rĩtwa rĩaku na ta twĩre thaa ici kĩgeranio kĩrĩa kĩrekwo nĩ kĩa grade 9, nĩ mũraerewa mũtaratara ũyũ wa CBC? Hihi mauma hau magũthiĩ atĩa, kana ĩyo nĩyo form 1 ĩrĩa yarĩ ya tene? Mũraerewa atĩa ũhoro wa CBE kana CBC? Oh, thank you. Nĩ wega mũno. Njĩtagwo Jesse wa Cira, chairman ya Tumaini Primary School. Na ũndũ ũrĩa niĩ ona ũramakia na itarĩ ndakuũkĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ ikambĩrĩria kĩgeranio. Grade ĩno 10, tũtiramenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa primary kana ĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩa secondary. Andũ aya nĩ ta kũrĩra marorĩra haha gatagatĩ. Na njuge atĩ thirikari nĩ ĩngĩagĩire na mũbango mwega, tondũ nĩ haroneka nĩ hakagĩa na ciana ikorĩra handũ, especially thĩinĩ wa discipline ona mathomo-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa capitation, mbeca icio na gũtũma ta rĩu okorwo nĩ last week na manjĩria gũtũma ningĩ either next week by Tuesday, igũteithia atĩa? Igũteithia ciana icio atĩa, tondũ nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũteithio? Ciana icio rĩu gũkinyĩte handũ ona ta chairman nginya ta arutani makahana ta marahũgũkanĩra, nĩ tondũ aciari nao matikĩrĩ mbeca, matirĩ onaki. Otherwise niĩ nĩ tũrĩ ahĩngĩcanĩre na tũrĩ atukanĩre. Rekei tũgetagwo seminar. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jose wa Tumaini. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra aciari nĩ ũhoro wa kũrora ciana hĩndĩ ĩno kwĩna mahinda ma holiday, tondũ ciana nĩ ikũhinga cukuru. Ũguo tũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa kũrora ciana na kwarĩria ciana. Ũguo wiki kũrĩ ona ciana ikũgimara December, na nĩ tũkwenda tu kũgĩe na mũtaratara mwega, tondũ tũtingĩenda itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ gũtuĩke he mwana ũkaga gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyererwo nĩ aciari, atuĩke nĩo handa aciarĩre mũciĩ. Thank you. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aciari gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Tumaini Olkalou, na nĩ tũgũkorwo tũikarĩte cemba tũthi tũkĩhũraga raũndi kana tũgĩthiũrũrũkanga matũra matiganĩte, tũkĩone hihi ciana iraikara atĩa holiday ĩno ndaihu kana rũtha rũrũ rwa mĩeri 2. No gwa kahinda gaka gũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Tumaini Olkalou, kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũraya na wa German mwakĩiguĩra aciari, na ndaigua ta hena chairman ũmwe wa thukuru no nĩ Nĩ wa Tumaini. Nĩ wa Tumaini, nĩ mũtukanĩre mũno. Gũtirĩ na matumaini kũu. Tumaini gũtirĩ na matumaini. Kwa bwana Ngenya kũrĩa. Ona kwa Ngenya no. Kwa Ngenya nĩ kwarĩ nĩ kwarĩ minister. Kwarĩ minister. Nĩ egũtwĩra. Tũgĩcoka ũhoro wĩgiĩ mathukuru kũringana na indo iria cirabataranagia kũringana na ciana na kĩrĩa mũndũ arathiĩ gũthomera, wa Germany ekugĩte ũhoro wĩgiĩ private schools iria rĩu gũkĩrĩ na indo icio cirekwo maũndũ macio, na by the way, January ndĩraiguire imwe cia thukuru icio nĩ ciongereire nginya bithi, koguo aciari arĩa megũtwara ciana kwĩna bithi rĩu nyongerere. Kwĩna indo cia kũigana kũrĩa mathukuru-inĩ nginyagia hau twaigua nginya akiuga ũhoro wĩgiĩ retooling kana gũthomithia arimũ rĩngĩ? Gũtirĩ kũrakinyanĩra gĩkĩro kĩu, tondũ ithuĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ gũthomithia aciari. Nĩ ndĩrarĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ gũthomithia aciari marĩ hau, na nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ aciari nĩguo mahana marerwo guo macagũre subject. Rĩu acio ndĩrathiĩte ndĩrakorire nĩ macagũrĩte subject, ndĩramera mwacagũrire atĩa? Maranjĩra ithuĩ mũndũ aroraga mwana, ũkarora ũyũ magũrũ, kĩongo, ũkona. Tarĩ kwa jeshi aroyũ. Tarĩ kwa jeshi makiuga hanaga tarĩ recruitment ĩrekwo rĩu. Kwĩ mũciari wanjĩraga, niĩ iria tũraiyũririe ciothe, ona mwana acigweta no kũrĩra arĩraga, tondũ mamũiyũrĩirie STEM atĩ no atuĩke engineer, no atuĩke kĩ. No wamwĩtia mwana, tondũ nĩ magĩkoragwo na portfolio yake, wamwĩtia ũrore kuma grade 4 ũrĩa akoretwo agĩka rĩ, mwana ũcio gũtirĩ kũndũ angĩkuhĩrĩria thibitarĩ atangĩkorwo arĩ mũrwaru, koguo ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrigita andũ, no mwana ũcio nĩwe mwega mũno thĩinĩ wa mũbira. Koguo ndũmĩrĩri ĩno ndĩrĩ ĩrakinyĩra aciari. Niĩ ndĩreciria mũndũ wa mbere piũ piũ, ona tũtarĩ tũrathiĩ kuga atĩ mwana egũthoma atĩa rĩ, no tũthomithie mũciari amenye nĩkĩ areka mwana ũyũ arĩ grade ĩno, nĩkĩ kĩrabatarĩkana, nĩgetha mũciari agĩtio agakoragwo eharĩirie. Na twambe tũmenye atĩ gũtirĩ mwana ũkoragwo arĩ wa private kana wa public, ciana ciothe nĩ cia thirikari. Nĩkĩo KNEC ĩrokete kũmenya mwana athomagĩra kũ, ĩkamahe kĩgeranio. Security ĩrarutirwo ĩrĩa physical security ĩratwarirwo maratathi-inĩ, maratathi ndona maya nginya mena kuburi njerũ cia container iria iratwara kĩgeranio. Noguo no ũmenye rĩu rĩ, maratathi maya rĩ, kĩgeranio gĩkĩ rĩ, ta rĩu gĩa KPSEA rĩ, gĩkamakwo na kĩndũ kĩretwo OMR, ĩ optical mark recognition, atĩ hau ma shade gĩikio macini-inĩ, thĩinĩ wa one week no tũrutĩrwo results, because scanning ĩyo nĩ gakorwo ĩgĩkwo, tondũ kwĩna digital platform ya kũruta wĩra ũcio. KJSEA kwĩna OMR na performance task iria makoretwo magĩka cia practical, mambĩrĩirie kuma o January, makoretwo magĩka practicals. Then ũthiĩ ũhoro wa paper linking, nĩ kuga atĩ KPSEA rĩ, ĩna barcode ya karatathi kau na barcode ya subject, atĩ karatathi gaku gatingĩhĩngĩcanio na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya wathomagĩra gwĩcimũ. Karatathi kau rĩrĩa kũmaka, ndũngĩmenya ka mwana wa thukuru ya private kana ya public. Koguo no ũrĩa ũkamaka ndagakorwo na kĩndũ angĩhota kũrorania nakĩo amenye mwana wa public na wa private nĩ ũrĩkũ. Na reke ngwĩre, no tũkorwo tukiuga ciana cia private nĩ irathoma na nĩ kwĩna maũndũ macio, nĩ ũndũ hihi andũ nĩ marona nĩ kũrĩhagwo bithi na kwĩna mbathi, but I can tell you, thirikari yenda gwĩka ũndũ yambagĩrĩria kũ public, na nokĩo ĩrakoretwo ĩkĩamba kũhe cukuru cia public cia senior school kamweke ga gũcagũrwo matanahe private. Koguo rĩ, gũtirĩ na advantage nene ĩrĩ ho, information nĩyo gũtarĩ, tondũ haha tweragwo nĩ KICD tũkorwo na parental engagement na involvement rĩ, cukuru nyingĩ cia public ciaugire itirĩ na mbeca icio cia kũruta wĩra ũcio. Mauga matirĩ nacio rĩ, na Wanjema akĩrĩ haha no ũrũgamĩrĩire aciari rĩ, ngera aciari atĩrĩrĩ, ũngĩrwo ũke na 500 ĩ, rũciũ kwĩna semina ĩyo chairman ũkugaga wa Tumaini metwarwo semina, merwo kwĩna semina rĩ, no ũke na 500, acoke erwo rĩu hĩndĩ ĩyo ũgoka, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka na 300 ĩ, mwana waku nake akorwo na semina na ataaramu. Tondũ twaga gwĩka ũguo, tweterera thirikari, thirikari ndĩhiũhaga na ndĩceragĩrwo, ĩgwĩka o tũmaũndũ twao kahora. No ũririkane atĩ ona capitation yage kana ndĩage, ndakwĩrire haha gĩcimo, kĩgeranio no gĩgekwo, assessment no igekwo, rĩu githĩ ticio tũreka? Koguo okorwo kwĩna mũndũ ũraikarĩte ahũraga thirikari augaga atĩ capitation nĩ ciacerithĩirio na kĩ, hau nĩ aume. Ũrĩa Wanjema augire atĩ mwana nĩ wao, by the end of the day mwana nĩ waku, no mũtwarĩte thukuru nĩ ũndũ wa rũciũ rwake rwega. Koguo rũciũ rwake rwega rĩ, rũtingĩũka tũhũ. There is no free lunch. Wanjema nĩ wakĩigua chairman wa thukuru fulani akiuga onake nĩ mũtukanĩre. Ũndũ ũyũ ndũrĩ waingĩra aciari biũ, ũhoro wĩgiĩ nĩ gwĩtĩkĩra matarĩ metĩkĩra kana nĩ kĩrĩa twĩtaga ignorance? Nĩ wega mũno. Njuge mũciari nĩ kaba ũguo ũcio areyaria, tondũ kwĩ aingĩ mũno me kũu on the ground na matireyaria. Ona amwe nĩ ũgũcemania nginya na head teacher wa cukuru, akaiga onake nĩ mũtukanĩre, ndaramenya gĩthomo gĩkĩ ĩ kĩrathiĩ atĩa, tondũ rĩmwe thĩinĩ wa Kenya nĩ twendaga rĩmwe gweterera maũndũ merehe, no tũtiendaga gũkinyĩra nĩgetha tũgĩe na information ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũndũ ũcio nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩria aciari ndĩmeraga atĩrĩrĩ, no nginyagia na ithuĩ tũthiĩ extra mile, tondũ rĩngĩ tweterera thirikari ĩtwĩkĩre, serikali saidia, serikali, curriculum nĩ yokire. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ciana citũ nĩ ireka kĩgeranio. Angĩkorwo we ndwaplayire part yaku ũrĩa yagĩrĩire, hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũ blame, tondũ kĩndũ kĩa mbere njambaga kwĩra mũciari, mwana nĩ waku. Wambe ũũ nĩ mwana ũyũ nĩ waku, na nĩgetha mũhote gũtwarana na mwana waku, nĩgetha mũhote gũkinya makinya marĩa magĩrĩire. Tondũ rĩu ũndũ wa mbere, no cukuru cina challenge nyingĩ. Ngwĩraga niĩ ndĩ mũtongoria wa aciari, ndĩ chairman wa board cukuru ndũgamĩrĩire, no kona ĩna challenge nyingĩ mũno. No rĩmwe aciari nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ, ũkai tũsupportane, tondũ rĩmwe nĩigua nginya aciari marauga gũtirĩ nĩ mamenyire capitation ndĩũkaga. Thutha wa kũmenya capitation ndĩũkaga thĩinĩ wa cukuru ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ twagĩrĩirwo ithuĩ twĩ ta atongoria a aciari ona thĩinĩ wa macukuru macio tuone best interest ya ciana citũ nĩ kĩ, nĩ kũgĩa na gĩthomo, tũgĩe na njĩra, tondũ thirikari ta rĩu mwaka ũyũ thĩinĩ wa secondary school ĩtũmĩte o 15,000 kuma kwĩ 22,000. Gap ĩyo ya 22,000 ĩ na mathĩna nĩ maingĩra thĩinĩ wa cukuru, na gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama, riũa rĩtirũgamagio. O hĩndĩ ĩrĩa gwakĩa ndugaga gũtigũka ũtukũ, mathaa hatirĩ hĩndĩ marũgamagio. Nĩ tũgakorwo tũkamenya atĩrĩrĩ, mahinda maya mahana ũũ, na nĩguo njĩraga andũ nginya ngĩarĩra principals, let us be open to our parents, na tũtigakorwo atĩ atĩ nĩ gũthaka tũrathaka. Tũkamera aciari aitũ atĩrĩrĩ, thĩna wa cukuru witũ ũhana ũũ, no twĩke ka budget. Na rĩu he hĩndĩ aciari maretagio kĩndũ cukuru, magateng'era ministry, magateng'era kũndũ guothe. No ũngĩcũthĩria ihinda rĩrĩ ona ta Kiambu, ngathiĩ ngera aciari, ciana ici nĩ citũ, reke tũ support. Hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ agwĩtia ciringi 50, amwĩtia 100 ĩ nĩ ũndũ wa mwana waku ĩ, mahinda macio gũteng'era gũthiĩ kuga maũndũ macio ĩ, ũkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno kĩ tũtangĩ support. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ njĩraga machairman ma cukuru ma parents association, kĩndũ kĩrĩa mũciari nake aruta ĩ, nĩ kĩhũthĩrwo njĩra ĩrĩa ĩkwĩrĩtwo nĩ kũhũthĩrwo, nĩgetha cukuru citũ to build trust. Hĩndĩ ĩno ũrona andũ makĩaria thĩinĩ wa media, gũkoneka trust nĩ yagĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩguo kuona mũndũ nĩ egũtiganĩria gĩthomo na nĩgetha tũremwo nĩ kĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Mũrayo, nĩ history ihana atĩa tũrathondeka ĩgiĩ gĩthomo rĩu ũguo gĩgũthiĩ na mbere mĩaka ĩgũka? Rĩu makauga na ithuĩ twambirie ũkĩ, mabatiĩ gwĩtĩĩra atĩa aya pioneers? Pioneer aya twambe tũmatambũre, tondũ aya nĩo arutwo a mbere gũkorwo magĩthoma online, na marĩ twana tũnini mũno, na nĩ mahotire gũthoma online hĩndĩ ya COVID. Nĩ macokire kuo makĩnyitithania mathomo mao mategũthiĩ breki, ũngĩririkana COVID yathira. Koguo ciana ici rĩ, nĩ ikoretwo cikĩonania ciĩna ũkakamavu wa gũkorwo ciĩna resilience ya gũkorwo cikĩoya maũndũ differently. By the way, ũngĩrora mwĩcirĩrie wa mwana wa grade 9 na mwĩcirĩrie wa mwana wa grade 4, form 4, nĩ different mũno. Mwana ũyũ wa grade 9 rĩ, mwĩcirĩrie wake nĩ mũtaũku, tondũ matikoretwo magĩthomithio kũririkana maũndũ, makoretwo magĩthomithio gwĩka ũndũ. Nĩ wathoma home science, nĩ kĩ ũngĩka nayo? Nĩ wathoma creative art, nĩ kĩ ũngĩka nayo? Ciana ici no igua anja makiuga kwĩna competences, na nĩcio skills marakoretwo makĩinstilwo, na nĩ skills 7. Mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna values 8, na kĩrĩa kĩagaga thĩinĩ wa 844 yarĩ values and practical matrices, tondũ njĩra nĩkĩ kĩngĩtũma andũ maume kũrĩa safari rally no othe megũthiĩte na ngari ciao moke mahinganĩre haha Kĩnũngi thikũ 2, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ngari, na gũtirĩ mũndũ ũtararia gĩthũngũ, macoke meterere mũthigari oke? Na nĩwe wĩ rungu wao thĩinĩ wa kĩmathomo, oke amere rĩu we ikara thutha wa ũyũ we wahĩtũke thiĩ. Nĩ kũroneka nĩ values ciraga. Yes, nĩ values ciraga, na nĩkĩo ũraigua mũndũ ekĩrwo handũ rĩ, ta rĩu waigua handũ gaturwa kanini, ũkaigua mũndũ akiuga nĩ time yake nake kũrĩa, tondũ nĩ values iraga. No na aciari matiũkaga mĩcemanio wa njema. Aciari a public especially matiũkaga mĩcemanio. Especially athuri. Hau nĩ ũhoro wa ma. The value icio cirerwo thĩinĩ wa CBC, kĩndũ kĩa mbere he handũ he gap yagĩire, tondũ harĩ kĩndũ gĩetagwo parental involvement, engagement and empowerment. Twanjirie he mũciĩ, he mwana, tukiaga value icio ĩ cia parental empowerment na involvement ĩ, tukiaga kwamba gũciĩkĩra thĩinĩ wa aciari value icio. Hĩndĩ ĩrĩa ciragire ĩ, mwana witũ ona twageria kũmwĩkĩra value icio, mwana ona makĩdiconi na mũciari nĩ ona mwana ũcio e igũrũ, tondũ value iria nake arathomithio ci igũrũ gũkĩra andũ arĩa menao thĩinĩ wake, thĩinĩ wa mũciari. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa value icio ciagire, mwana mũciari akorwo akĩmenya wĩ value icio ta icio cia kũhinganĩra bara na Kenyans nĩguo mahana, na rĩu ciana ici cigũkorwo ci pioneer ya CBC, nĩ mekĩrĩtwo value icio. Ona nĩ ũkuona mwana arũgama gũcũthĩrĩrio ĩ mũndũ mũgima ũrĩa ũreka, one we nake agũthima ũguo ĩ nĩ wĩna value iria ciagĩrĩire. Ainie kĩongo athiĩte atĩ Gĩcimu ciana ici nocio ciahatire thoko, na ndĩrarĩ na mwana wakwa thoko ya Rũirũ, nĩ areka KPSEA, onake ndamwĩrirĩria akorwo na kahinda kega. Ah, aranjũria, "Daddy, thoko ĩno tondũ nĩ twahatire rĩ, nĩ ciana irĩkũ ciokire ikĩhaka gĩko?" Ũngĩmwĩra atĩa we mũciari? Kamũcokerie he uge waku, tondũ ndĩrarorire ũguo ndĩrona mwana ũcio arĩ igũrũ mũno wa atumia arĩa me thoko, tondũ ndĩrona thoko ĩno nĩ twahatire na tũgĩtiga mĩtaro yothe nĩ ĩratwara maĩ. Tũgũcokeria nĩ mwĩroreri wa uge waku thĩinĩ wa njĩra citũ cia kwaranĩria, na nĩ tũrakena nginyagia we ũratwandĩkĩra ũgĩtũwicĩra anniversary njega ya mĩaka 10 ya Inooro TV harĩa hothe ũkĩrĩ, nawe tũgagĩgũtambũra, tondũ tũtingĩgĩkinyia mĩaka ĩyo 10 na makinya mau mothe tũtacũkĩtie tũtarĩ nawe ũtũnyitĩte guoko. Twambe tũikĩrio hanini, tũracokereria. Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe, na rĩu nĩ mĩaka 10 kuma twambĩrĩria kũnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaura, na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inooro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inooro TV. Happy birthday, Inooro TV. Nä kinyamburo ciana kwä itarä. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, Emanuela! Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega ndirĩmũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono na 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Na mamilioni, mamilioni. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na nĩkĩo ithuĩ Maona Lands Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu, na tũgatwara andũ makone Saturday no o rĩngĩ. Site visit nĩ Saturday no, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kangundo Road twĩna broti cia 600,000, kũrĩa Mũiga cia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Kikena ukinyaneria. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Kwagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo, hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly. You'll take your natural proclivities and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial star 811 star 380 hash to get Thank You, Lord. Nĩ thengio mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV tabarĩra ya uge waku, na nĩ ngatho ona kũrĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, na makĩria arĩa marendekithĩria arutwo a wendi mwega arĩa mareka kĩgeranio. Nĩ ndĩrona mũndũ ũrauga aretwo Milka Njeri, na ũyũ arendithĩria arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA kuma Fanisi Academy. Ningĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Caroline Muthoni kuma Kabati arendithĩria mwana wake wĩtagwo Chris Brian Kamau Muthoni. Kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũrendithĩria Ian Mwendia wa grade 9 wa Kagio Primary ũhotani na mahinda mega, arauga nĩ mamu wao netagwo Florence. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ici, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ o nginyagia matũra-inĩ, na tũgũthiĩ o nginyagia kaunti-inĩ ya Mombasa tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Madi, tũigue aikari a gũkũ meharĩrĩirie atĩa. Thengio muno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ndĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Na thĩinĩ wa uge waku ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na endia a mabuku matwĩre mwaka wao ũyũ ũkoretwo ũhana atĩa, kana hihi aciari nĩ maroka gũkĩgũra mabuku. Na tũtigũte mahinda maingĩ, reke twaranĩrie na amwe a arĩa mendagia mabuku. Kuhĩrĩria haha ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku, ũcoke rĩngĩ ũtwĩre mwaka ũyũ ũrahanaga atĩa kũrĩ we. Thengio mũno, njĩtagwo Kĩmani Kahana, niĩ ndĩ mwendia wa mabuku kuma mwena wa Mombatha. Ha mwaka ndũkoretwo wĩ mwega ũguo mũno, tondũ ta ũrĩa mũĩ thirikari nĩyacenjirie mabuku na aciari aingĩ matikoretwo mena ũhoti wa kũgũra mabuku merũ. Koguo ũkoretwo na ihinda iritũ mũno mwaka ũyũ. Turnout ya aciari akorwo ĩ nini, rĩngĩ makoka mũndũ akoya mabuku merĩ matatũ. Taguo ũngĩrora thaa ici nĩtwanjĩrĩirie ũhoro wa gĩthurano wa kĩgeranio, na hinda twendagia ciĩtagwo examination materials, no tũtinendia kũringana na twendagia mĩaka ĩyo ĩngĩ. Andũ matirĩ na ũingĩ wa mbeca, andũ mararamĩka gũtirĩ na mbeca, na koguo mwaka witũ ndũkoretwo mwega ona hanini mwena-inĩ wĩgiĩ biacara. Na rĩngĩ aciari arĩa mareyumagĩria, ũraigua kĩrĩro kĩao ta rĩngĩ kĩhana atĩa? Maroiga thĩna wĩkũ, kana we rĩngĩ ũkĩona thĩna ũrona ta wĩkũ? Mũno mũno nĩ mabuku gũkorwo mena goro mũno, Tondũ mabuku rĩrĩa maracenjirio nĩ marokire mena bei ya igũrũ, na okorwo mabuku maingĩ mao matuĩka nĩ mabuku merũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wegi wa mbeca, nĩ marara economy ya kwamba gũtirĩ na mbeca, economy ti njega, na koguo hakorwo hena ũritũ ũcio wa gũkorwo makĩgũra mabuku. Rĩngĩ harĩ ũndũ ũreciria thirikari ĩngĩka nĩgetha maũndũ ta maya makĩnyihanyihe kana maũndũ ta maya mahũthe? Thirikari no ĩteithie, igerie kũrora bei ya mabuku, igerie ona gwĩka kĩndũ gĩtagwo subsidies mwena-inĩ wa mabuku, magerie gũcukithia bei kidogo, na hihi makorwo matekũcenjia mabuku mũno mũno, tondũ ũhoro wa gũcenjia mabuku nĩguo ũrarehe thĩna, ũgakora rĩu aciari maremwo nĩ gũkorwo makĩhota kũgũra mabuku mau, na gũthondeka economy nĩgetha kũgĩe na flow, andũ magĩe na mbeca mũhuko nĩgetha mahote gũkorwo makĩgũra mabuku na ona indo icio ingĩ ciĩgiĩ ũhoro wa gũkorwo magĩthoma ciĩgiĩ ciana. Kwa majina najulikana kama Timothy Okonji. Mimi ni muuzaji vitabu hapa Posta. Hii mwaka tumekuwa na challenge, kazi haikuwa vizuri vile sababu kulikuwa na changes. So unapata kuna vitabu zilikuwa zinabadilishwa, zingine zikatolewa late. So unapata ile unapata kazi haikuwa vizuri vile. So ndio sasa ndio tunangoja hii December tuone venye kazi itakuwa. Yeah. Na labda katika muhula huu watatu ambapo wazazi wanajitokeza kwa wingi sababu ya zile vitabu za marudio, wamekuwa kijitokeza labda? Hii imekuwa challenge sababu zile vitabu za marudio unapata kama hii nini, unapata hii CBC, unapata hizo vitabu kama wazihitaji vile. Si kama ile 844 ulikuwa unapata mitihani kama KCP, hizo revision tulikuwa tunauza. So hiyo tumekuwa na upungufu. So imebaki tu na high school ndio wananunua hizo vitabu. Asante. Labda kwa serikali kuna kitu ambacho nafikiria wakifanya labda wanaweza karahisisha mambo. Serikali kitu yenye inaweza fanya ni kama kuko na changes, inatakana wanaambia watu mapema ndio wajue kutakuwa na changes, ndio watu wanajipanga. So unajua problem wenye wanafanya, unapata pengine uko na stock yenye ilibaki umeweka, unafikiria utauza, unapata all of a sudden within miezi 2 unaambiwa tena hiyo ifai tena, kuna nyingine inakuja. So kwetu unapata kuna challenge kubwa, ni hasara. Alafu tena wazazi, sisi hapa tunabadilishia wazazi. Napata mzazi zile vitabu zenye ulimuuzia last time akikuja nazo ukimwambia sizo, mzazi mwingine anaona ni kama unamchezea, hata anaweza acha tena akaenda kama dukani. So hiyo ndio challenge iko. Aya. Thank you muno acio nĩ amwe a arĩa mendagia mabuku thĩinĩ wa gũkũ Mombatha magĩtũtarĩria thĩna ũrĩa mũnene ũrakoretwo wĩ mwaka ũyũ nĩ gũcenjio kwa mabuku, na kũrĩa marakoragwo aciari nao moka makora mabuku nĩ macenjetio magakorwo na ũritũ kũmagũra. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwero na kũrĩ we kũu studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Thengio muno Francis nĩ kwaranĩria na aikari acio a kũu mwena wa gĩcũa-inĩ. Na wangenyereke twambĩrĩrio hau aciari acio marĩrĩria, na nĩ njiguĩte aciari aingĩ makiuga ũhoro wĩgiĩ mabuku maya ma mũtaratara rĩu ũyũ wa gĩthomo nĩ maracenjia na ihenya mũno. Tene wonaga ibuku rĩrĩa mũndũ athoma narĩo class 4, mwana wao no ũtarĩ mũciari no agoka na arĩhũthĩre. Thaa ici nginya marauga mabuku marĩa twetaga mabuku ma gũthoma, mwana arandĩka thĩiniĩ, koguo ibuku rĩu rĩtingĩhũthĩrwo nĩ mwana ũngĩ. No tũrateithania hau, na makĩria tũkĩrora aciari marakaya ũhoro wĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Hau twarie ma nĩ ndaigua particularly endia cia mabuku a Mombatha, na ndamathikĩrĩria wega mũno. Actually mena genuine concern ya gũcenjia mũno, so many turnovers. No turore tuyũrie atĩrĩrĩ, changes ici iraumana na kĩ? Changes ici ciraumana na rĩrĩ, one, curriculum rĩrĩa yacenjirio rĩ, definitely rĩu nĩtwauma mũtaratara wa 844 nĩtwaingĩra CBE. Definitely no mũhaka mabuku mangĩ acenjirie tondũ nĩ mũtaratara ũngĩ mwerũ. But now ona ngonu wacenjia rĩ, ũmenye Gathoni gũtirĩ ibuku ona rĩmwe rĩngĩingĩra gũthomithia mwana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩta-approvetwo nĩ Kenya Institute of Curriculum Development KICD, aya makoragwo haha Ngara, tondũ nĩo maroraga the standards, makarora ibuku rĩu nĩ rĩkinyanĩirie, rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩirwo nĩ mwana wa grade 6, rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩirwo mwana wa grade 7, he content ĩngĩrutwo rĩngĩ mũtaratara ũrĩa ũrarĩ ho 844 ĩrutwo rĩngĩ grade ya 8 ĩtwarwo grade 9, content icenjio tondũ waigua kinya methodology ya assessment versus examination nayo no yacenjia. However, na by the way, ona ngĩragĩra aciari still no ũkuona tondũ nĩ hĩndĩ nĩwona system ĩno ĩrathiĩ ĩkĩnyitaga, ĩkĩambagĩrĩria ĩkĩnyitaga nĩ tondũ ona tũtirĩ tũrarĩkia Gathoni, tondũ ona rĩu no igua system yothe ya CB rĩ ndĩrĩ ĩrarĩka, ĩkarĩka 2020, tondũ no igua ona next year no tũgũkorwo thaa ici nĩ tũreka KCSE Na nĩ wamenya KCC nĩ ya system ĩrĩa ngũrũ ya 844. Next year no gũgekwo KCSE, na 2027 no gũgekwo KCSE ĩrĩa nĩyo ya mũico. Ũguo system yothe ya CB ĩgakorwo yanyita 2028. Ũguo haha nĩ ũgũthiĩ ũkĩonaga some changes, ũkona ngorwo nĩ ibuku nĩ rauma first edition, tũgĩthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ kana kahinda twathiĩ kahinda kaigana ũna, ũkona nĩ ĩrabatara tũrute another edition, tondũ content ĩno ta rĩu tweka igeranio ici irekwo na assessment ici irekwo rĩ, nĩ ũgũkora kwĩna input ĩgũcoka, tondũ KNEC nĩ ĩheanaga input ĩkauga ĩhĩ curriculum ĩno kũringana na tũronire rĩ, ciana iria irathomire haha rĩ, area ĩno nĩ ciagwa mũno kana nĩ ciahĩtũka mũno, content ĩno nĩ ĩrutwo haha ĩtwarwo harĩa. Actually, the current CEO wa Kenya National Examinations Council, he was also a CEO KICD. Ũguo nĩoĩ nĩ ekũhota kũnyitithania nyamũ icio cierĩ. However, kĩrĩa ingĩhoya mũno nĩ changes icio na igĩkagwo rĩ, ciĩkwo with one thing on mind, that hena mũciari ũrĩa ũrabatara kũgũra ibuku rĩu. Ũguo na thirikari kana KICD ĩgĩka changes, ndĩgaciĩke so drastically ndũkainje ningĩ mũciari, nĩgetha ndakagũre ibuku ũmũthĩ, ningĩ next year force wagũre o ibuku rĩa mwana tuge na twana twĩrĩ tũrabuatana, gaka kararĩ grade tuge 8, rĩu kathiĩ grade 9, akorwo nĩ aragũrire ibuku rĩa grade 8 this year, ningĩ agĩthiĩ grade 9 next year rĩ, gaka kaoka ningĩ 8 kararĩ thutha rĩ, ningĩ agũre o rĩngĩ rĩa gaka ge thutha, tondũ nĩ egũkorwo agĩtuĩka injured. However, kĩrĩa tũngĩrora nĩ kũrora rĩu the balancing of the two, that vasavi tũrarora mũciari rĩ, ningĩ tũtika dilute the content ya kĩrĩa tũrenda. Na nĩkĩo njugire curriculum ĩno ĩkĩambĩrĩra nĩ gũkorwo na teething problems ya there. Rĩu kĩrĩa tũgũbocwo twĩke rĩ, ithuothe tũhana anyiti itemi rĩ, nĩ kũ balance interest, nĩgetha tũkarora mwena ũrĩa ndũkainje mũciari mũno, tondũ nĩwamenya nayo economic issues cia mũciari nacio cirĩ o thĩ. On the other hand, content ĩrĩa tũrenda gũthomithia mwana ũrĩa wa grade 8 ningĩ ndĩkage. Rĩu tũka create a balance atĩ ona ngorwo curriculum kana edition ĩgũcenjio ya ibuku, reke ĩcenjio after 2 3 years ĩna, nĩgetha tũkorwo tuona how it is performing, at least assessment ya 2 3 years rĩ, rĩu tũkũhota kwehera kuga nĩ examination, nĩ kũ assess to assess tuone ĩkinyĩte haha. He kaũndũ ngwendaga kuongerera on the same, tondũ ũngĩrora ona na ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ mũraya ũgwetire ũndũ ũcio, ũngĩrora ona private schools, ta rĩu ona private schools ngwĩciria nĩ agwetire ũrĩa rĩu ningĩ ũrathiĩ ũgakora cukuru cia thirikari nĩ ĩrahota gũ support public schools, no rĩngĩ private school rĩ, rĩngĩ niĩ nawe ta rĩu onani ciana ciakwa rĩngĩ ciĩ private school, nĩ ndĩrahota gũcirĩhĩra. However, tũgĩka ta rĩu retooling ya arimũ, retooling rĩ, ndĩ na Teacher Service Commission hau no igeretie, tondũ ndĩkaga retooling ya arimũ a public peke yake, ĩkaga retooling ya arimũ othe as long as mwarimu nĩ registered teacher. A registered teacher has a TSC number. Ũguo mũndũ ũtarĩ TSC number, na gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra ũguo, na mũndũ ũtarĩ na TSC number angĩthiĩ kĩrathi kana assume nĩ gũthomithia arathoma, mau nĩ maheni, because you are not supposed to disseminate information on curriculum harĩ mwana according to TSC Act ũtarĩ registered nĩ Teacher Service Commission, tondũ ĩyo nĩ violation ya watho. Ũguo TSC, kũngĩkorwo kwĩna arimũ angĩ matigarĩte a private rĩrĩa kũrekwo retooling, tondũ na tarĩu nĩ cukuru twarĩkia igeranio rĩ, ndũĩ nĩ cukuru nĩ ciahinga, na rĩu arimũ othe nĩ mathiĩ safe, arĩa megũthiĩ kũmaka nĩ gũkorwo ningĩ na retooling, nĩgetha magĩthiĩ January rĩ, makorwo me refreshed nĩ ũndũ wa ciana ici particularly iroka grade 10 senior secondary. Ũguo retooling ĩno ĩgĩkwo rĩ, ĩkwo ya arimũ othe a private na a public. Mũico, he ta rĩu mũciari ũrĩa waririe wa gwitũ Tumaini, that is actually Olkalou constituency, which is also my constituency, ona nĩ ũrathiĩ ũgakora mũciari ta ũcio arauga rĩ, tũgĩkaga sensitization, because what needs is sensitization na kinya civic education. No mũhaka, ndiũĩ kana nĩ gĩcumo wĩrirwo, ona akageragia kwĩra aciari onao nĩ gĩcumo mwĩrire wa njema, akeraga aciari magathiaga kinya mĩcemanio, nĩgetha ona mwathiĩ cukuru rĩ, you pin the headmaster, mũkamwĩra atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno tũtiramĩ understand wega, ta nĩ kũgĩe andũ kana mũnene wa curriculum wa cukuru, dean of studies in the school, nĩgetha oke atwĩre atĩrĩ, curriculum ĩno ĩhana atĩa, nĩgetha ona ngĩthiĩ kũguide mwana wakwa rĩ, ona niĩ ndĩ mũciari rĩ, hote kũmĩ understand, nĩgetha ningĩ ndigatigĩre mwarimũ everything, tondũ rĩu ningĩ watigĩra mwarimũ everything rĩ, mwana ũyũ angĩkaga gwĩka to your expectations rĩ, ningĩ ũgathiĩ kũ blame mwarimũ. Ĩ we wĩ mũciari rĩ, did you take an initiative ya gũthiĩ cukuru during an AGM, mũpini principal na board of management through your parents association, Na wega federation ĩno itũ tũkoragwo Kenya na Parents Association, chairman wa etagwo Silas Obutsa, he is our member, nĩgetha tũgakorwo atĩ ithuothe rĩ, we are pulling in the same direction. Na njĩra nguhĩ, kũrĩ na ningĩ mũciari ũkwarĩtie, na nĩ kaũndũ tũkoretwo na tũkĩkava mũno mwaka ũcio mwaka ũyũ ũrathira, ũhoro wĩgiĩ gũcerithĩrio kwa mbeca iria itũmagwo macukuru-inĩ, na nginya tũkona arutani amwe makiuga mabocwo kũhinga cukuru tene tondũ matingĩkĩhota kũrũgamĩrĩra cukuru icio matarĩ na mbeca. Issue ya capitation, na nĩ wega twarĩrĩrie issue because it's an issue that has been there. However, nĩ wega ningĩ tũrore facts, and I'm a mathematician and I like working with the number and data, eh? Tondũ kwĩragwo anything that cannot be scientifically and mathematically proven is a fallacy. Anyita, ũndũ wothe ũtangĩhota gũ prove scientifically and mathematically nĩ maheni. Anyita, no scientists, that is how we brag ourselves. Ũngĩnjĩra kuma haha nĩ haraihu kinya thĩ, ndigũkũria nĩ haraihu, ngũkwĩra nĩ mita cigana. So you have to take a tape measure, ũthime, ũnjĩre kuma harĩa kinya thĩ nĩ mita cigana. Ũngĩnjĩra gũkũ kwĩna ũrugarĩ, ngũkwĩra how many degrees Celsius or Fahrenheit are here, ũthime na thermometer ũnjĩre. That is when I'll tell you it's hot or cold. That is science, it is not me. Let me come to mathematics. Mathematically tugaga atĩrĩrĩ, anything that cannot be verified by numbers is also a fallacy. You must be able to quantify. Haha twauga tũrĩ andũ atano kana atandatũ, we must count and verify that we are actually six. Mwaka wa 2023, Gathoni, rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire, mbeca cia capitation cia particularly secondary school, rĩu nĩcio ciragĩtwo senior school, mbeca cia capitation iria o mwana agĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo, and we have about 4 million secondary school children, ciarĩ cikorwo ci 22,244. Na allow me to be a devil's advocate, because I'm also an advocate, but not for the devil, but this time around I'll act for him. He minister wokire wĩtagwo Mbadi, na Mbadi agĩtwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũtige gũtinda tũkĩhenia, niĩ mbeca iria ingĩhota gũtũma kũringana na budget, tondũ tũrathomire budget ya 4.2 trillion, and out of which 702 billion cirathire education sector, which is mbeca icio ũngĩrora rĩ, in fact kũratuĩka by 2032 1 trillion, one whole trillion will be going to education alone, one ministry. Ũguo nĩ massive investment that is the government is doing to promote education. Mwaka wa 2023, rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrire rĩ, out of 22,244 shillings iria o mwana agĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo, thirikari yatũmire 11,892 and 14 cents. Ĩyo wamĩtara rĩ, percentage wa ici ngũrie tũgwĩka tũmathabu tũnini rĩ, no ti marĩa manene rĩ, twetaga orthogonal matrices in university. That is about 53.46%. 53.46%. That is like a half. Haya, tuke 2024. 2024, that amount increased to 16,205 and 90 cents. Ĩyo ĩgĩũka about 72.86%. 2025, 2020, mwaka ũyũ ũyũ rĩu tũratuĩka cukuru nĩ irahingire, kinya imwe irahingire tene, which is true, na ingĩ ona iratũmĩirwo mbeca, rĩngĩ cihingĩte. Thirikari ĩratũmire 15,395 and 12 cents. That is about 69.55%, almost 70%. Na mbeca icio ciatũmirwo on 17th September 2025. However, harĩ cukuru icio ciatũmirwo mbeca rĩ, because thĩinĩ wa secondary rĩ, kwĩna cukuru approximately 10,000 secondary schools, na primary rĩ, they are about 25,000. Cukuru ciothe ũngĩcinyitithania rĩ, they are around 36,000 schools in Kenya. He cukuru 1949, 1700 949 secondary schools ciatũmire wrong data. Anyita, rĩu ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩ, no wega na tu wa mwega ũcirwo ta wa mũru, nĩ tũrenda gũgũtũmĩra mbeca. Ona we Gathoni wĩ gũkũ rĩ, nĩ ũheagwo mũcara na employer yaku agakwĩra tũhe account details, ũkamũtũmĩra wrong account, mbeca icio nĩ igũgũkinyĩra wende kana Wangenye, reke Just a minute, just a minute ndĩkie, just a minute ndĩkie. Thĩinĩ wa primary school rĩ, kwarĩ 300 3485 primary schools that also submitted the wrong data and the wrong bank accounts. In fact, one of the principal ngĩmũria, nĩ ndona cukuru yaku ĩgĩtrend atĩ nĩ ĩmwe ĩtatũmĩirwo mbeca, what happened? Akĩnjĩra ndatũmire data. Athi gũ verify rĩ, akorire tondũ athire akĩlo akĩhe mũirĩtu wa cyber login credentials ciake, tondũ no mũhaka login na credentials ciaku system ya ministry. Mũirĩtu ũrĩa athi ku upload rĩ, uploadire a blank Excel sheet, meaning mbeca icio ona itingĩthiĩ. Ũguo rĩ, out of 10,000 rĩ, nĩ twagĩa na cukuru 1900. Rĩu rĩ, the process ya gũcokerithia reverse yothe, no menye ici nĩ mbeca cia thirikari. I've ever been a CEC in the government. Ũngĩhĩtia ũtũme ciringi 10 wrongly account cicoke kũri submit mbeca icio rĩngĩ, no kinya ũkirio nĩ internal auditor, tondũ nĩ ekũria atĩrĩrĩ, mbeca icio ũgũtũmaga, tondũ nĩ ya create suspicion, maybe no korwo ũkwendaga gwĩka atĩa, kũiya mbeca icio. So tukauga atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩ ĩtũme mbeca ciothe, that is a fact. Na principal werwo submit the correct data, na noigua submit na letterhead ya cukuru, ĩna mũhũri wa cukuru na ĩna everything na credential ciake, tondũ is an accounting officer by his appointment. Wĩtaga accounting and authorized officer. Nĩ a submit the wrong data, nĩ arũga, nĩ acoroka ũguo. Na thirikari nayo rĩ, rĩu kĩrĩa kĩabocirwo abocirwo ete board of management mũcemanio, nĩgetha mamenye what are the prerogative iria tũngĩamba kũheana mbere, nĩgetha ciana cikinye kinya gwĩka kĩgeranio, nĩgetha rĩu mbeca igĩcoka gũtũmwo rĩa kerĩ rĩ. Are we together? Nĩgetha rĩu ngakorwo harĩa ndĩragĩkombete mbembe ngunia 2, ndĩrakombete chemical cia rabu na kĩrĩ, rĩu hote gũcokia, tondũ mistake ona ndĩkiuma ya thirikari, yuma ya ũguo. Responsibility rĩ, nĩ ya everybody, no mũrigo ũcio no aigua aikĩria aikĩria aciari, tondũ rĩu nĩ ekwĩra aciari, ĩhĩ, ũkai haha twambe tũkui ndĩratũ rĩu rĩ, ona ũngĩhota kũ justify atĩ ndĩratũmire wrong data. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Wangenye, nĩ thank you nĩ Na ndakũhe real figures. Thank you, ona nĩ gũtũcorera mbica ya maũndũ na kũrĩa kũngĩkorwo kũragĩa na gathĩna harĩa tuoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca ici gũkinya kũrĩa macukuru-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Theuri wa Mbogo, nĩgetha nakuo gũkũ tũigue uge wao. Thengio muno, ũrakinyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ nya ũmũthĩ, tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ moritũ na hihi mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya rũhonge rwa gĩthomo, na moritũ marĩa rũhonge rwa gĩthomo rũkoretwo rũgereire mwaka ũyũ wa 2025. Tuonete gũkoretwo na mĩgomo ya arutani thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte, makĩria arĩa a ngwatanĩro ya KUPPET. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwatanĩri na mwandĩki thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Nyĩrĩ, ũrĩa nĩ mwandĩki wa KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, hihi agĩtwĩra rũhonge rwa gĩthomo nĩ maũndũ marĩkũ macio rũgĩkoretwo namo ma arutani marakĩigua nĩ rũramahinyĩrĩria. Thengi mũno tabarĩra-inĩ ya uge waku, na wĩta mũrutani kana ũkĩrũgamĩrĩra ngwatanĩro ya arutani a KUPPET, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũraigua maramũhinyĩrĩria ta arutani? Marĩtwa nĩ Francis Wanjohi, Executive Secretary wa kĩama gĩa KUPPET gũkũ Nyĩrĩ, na njuge ta arutani nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mwaka-inĩ ũcio. Tũgakorwo nĩ tũrakorirwo na CBA. CBA ĩrĩa unions nĩ ciatwarire demands nyingĩ, no demand iria cietĩkĩrirwo no nini. Na bado ta rĩu ta twĩ branch nĩ twekire analysis ya mbeca iria ciaheanirwo, 5 to 29%, na tukiona bado mbeca icio itiakinyanĩire ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheanwo, na koguo ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. No ningĩ president nĩ agĩcokire akiuga nĩ akũ reduce duration ya CBA ĩyo, na nĩ twetereire kahinda rĩu nĩ gaka tũkĩrwo okorwo nĩ mĩaka ĩyo 2, na tuone biũ biũ mĩaka ĩyo 2 mbeca ciothe iria ciaheanirwo, birioni 33 ciothe nĩ ciakorwo ikĩneo arutani. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ nĩ maũndũ ma promotions. Nĩ tũkoretwo na promotion irekwo, no tũkona ta rĩu arimũ kũrĩ marakorwo certain job groups nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno, ta job group C3 nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno. Tũkona slots iria maraheo cia promotion nĩ nini mũno, na no tũcokerie president ngatho tondũ nĩ areranĩire birioni ĩngĩ ya promotion, na no wega, no tũgakiuga rĩu tondũ okorwo nĩ job group ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ hinyĩrĩrie mũno, rũkauga acio rĩu nao maconsiderwo, nĩ kũrorwo arĩa matakoretwo makĩheo slots njiganĩru, nao makorwo makĩpromotwo, na tondũ andũ nĩ marathiĩ mastagnatĩte, kũrĩ mastagnatĩte mĩaka mĩingĩ mũno, na no mũhaka marorwo. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ wa CBE. CBE nĩyo CBC. Tũkona preparedness, rĩu nĩ hĩndĩ kũrathio grade 10, no preparedness ti nginyanĩru. Onakorwo kũrĩ ngurubu ya arimũ ĩtwarĩtwo retooling already na kũrĩ hihi gũgĩtwarwo December ĩno, bado ĩyo retooling nĩ tũrona ti nginyanĩru. Arimũ acio ti well prepared, materials nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikinyĩte okorwo nĩ mabuku, no rĩu mabuku matirĩ marakinya nginya macukuru-inĩ, na koguo tũkona ũhoro ũcio no mũhaka ũrorwo na njĩra ĩngĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ medical scheme. Medical scheme itũ nĩ ĩkoretwo ho, nĩ ĩkoretwo na challenges ciayo, no nĩ tũraigua thirikari rĩu nĩ ĩrenda gũtũtwara kũrĩ SHA, na SHA tũkona bado ndĩrĩ ĩratuĩka streamlined biũ, na tũtingĩenda ũrĩa kũngĩthiĩ tũhiane ta civil servants mwaka ũyũ tũrĩ ũkĩambĩrĩria nĩ marĩo nĩ thĩna kahinda karaihu mũno, hakuhĩ makĩria ma nuthu ya mwaka ũyũ, magĩkorwo matirahota kũ access services, onakorwo nĩ tũrathiĩ tũrĩ comprehensive medical scheme, twĩna medical scheme itũ ĩrĩ comprehensive, bado nĩ tũrona hatirĩ wĩharĩrĩria mũiganĩru, na koguo no tũrie thirikari nĩ tũhe kahinda kanini tũikare ona medical scheme itũ, ona challenges icio ĩnacio igerie gũthondekwo nĩgetha makorwo nao meharĩrĩria atĩ gũtirĩ mwarimũ ũgakorwo agĩcaba gwakinya hihi nĩ gũgĩtwaranwo kũu kũrerwo gwa SHA. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa capitation. Macukuru nĩ makoretwo na thĩna mũno mwaka ũcio, tũkona ona kũrĩ handũ nginya minister akinyire gwĩtĩkĩra atĩ nĩ manyihia capitation from ngiri 22 nginya ngiri 16, magĩcokia thĩ nginya ngiri 16. Cukuru nĩ ikoretwo igĩcaba mũno, in fact tũkoretwo tũkiuga mbeca icio ciongererwo tondũ inflation no ĩrathiĩ yambatĩte na maũndũ marĩa mararikwarwo cukuru nĩ maingĩ mũno. Kahinda gaka capitation ona ĩyo ĩ nini kũrĩ macukuru ĩtarĩ ĩrakinya, na nĩ hĩndĩ kĩgeranio kĩreharĩrĩrio, nĩ hĩndĩ materials cia kĩgeranio iragũrwo, na koguo cukuru icio itingĩhota gũkorwo ikĩharĩrĩria arutwo nginya ao ũrĩa kwagĩrĩire, na koguo tũkera thirikari no mũhaka mecirie ũhoro wa mbeca icio, na akorwo matirakĩhota gũkĩheana mbeca iria njiganĩru, ũhoro wa bithi ũkĩrorwo rĩngĩ, na no tũkĩiguĩra nginya aciari tha tondũ kwĩna mathĩna maingĩ bũrũri-inĩ. Thengi mũno nĩ waigua maũndũ megiĩ mũrutani na mathĩna marĩa marakĩhĩnga rũhonge rwa gĩthomo makorwo magĩtambũrũkio na njĩra ĩgwete. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Marwa studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Kudonjo kudunda. Niĩ njĩtagwo Wambui ya Ngerwe kana Nono. Na niĩ ngetwo DC mwanake tall dark and kind. Na tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Inoro TV. Na wĩrekererie nĩguo tũnyitĩrĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia na pure entertainment. Tũgacokia ngatho rĩngĩ na tũkauga happy 10th anniversary. Yo. Beba mimi. Twende sana. Inoro TV. Itago Mbiu ya mgambo ikilia, kuna jambo. Mpenzi msikilizaji wa kaunti ya Embu, uko tayari? Wimwaro FM ikishirikiana na Jipange na Viusasa inakuandalia msafara wa kukata na shoka kwenye mtaa karibu nawe. Tunapasua kaunti ya Embu mwezi huu wa Oktoba. Jumatatu tarehe 27 tunaanza Muraro, tuelekee Gacuriri, Makima, Mashanga, Mutuavare, Kiritiri, Chiakago, Liando, kisha tumalizie Kithimo. Kutana na wanahabari tajika wa Wimwaro FM wakiwamo Kabuteni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa, nayo mirindimu ya burudani ikiongozwa na DJ K Bush. Kwenye mix wanamuziki Sharon mtoto wa mama na Warugeko Mwene. Tuna zawadi chungu nzima, usikose. Njoo jipange na Viusasa. Muriaga njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. Nĩ oĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Igeranio cia arutwo a irathi cia grade ya 6 na ya 9 kwanjĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. Aruti wĩra a posta kũiga mĩro thĩ taũni-inĩ itiganĩte magĩtetia kwaga kũrĩhwo. Athiriti a thirikari gũtetera thirikari kaunti-inĩ ya Murang'a. Na aikari a Ndia kwĩyakĩra ndaraca thutha wa makaya kũrĩ thirikari kwaga kũiguo. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Ciro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ girigiri rangaranga. Na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tũkaheana title. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Twacokereria na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte oro ũndũ ũmwe na anniversary. Nĩ ndĩrakĩona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria no akĩgeithio nĩ Dr. Maina kuma kũrĩa Kiambu, arauga ndereti nĩ njega ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩcokereria wa njema ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ciana he imwe cihingĩte cigĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ, kana nĩ PP1 kana nĩ PP2, he graduation nyingĩ cigakorwo kuo na kĩ mahoro maya mothe. Rĩngĩ kaingĩ mathukuru makoragwo magĩtia mbeca, nĩho mahĩtanagĩria na aciari kana gũthiaga atĩ? Nĩ wega mũno Agĩcimũ nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩu, na njuge hĩndĩ ĩrĩa mũbango wa gwĩtia aciari mbeca na hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu economy ĩtahana ũguo, nĩ ũndũ ũrehaga thĩna mũingĩ thĩinĩ wa macukuru maitũ. Na njuge he mbeca imwe ta ndĩ chairman njuga they are so unnecessary money iria ciĩtagio aciari na mĩbango ĩngĩ ĩtegũteithia. Ta mbeca imwe nĩ ndĩrahũragĩrwo thimũ ngerwo cia graduation ya mwana wa PP2 agĩthiĩ rĩu grade 1. Ũkaigua cukuru ĩmwe mũciari arandĩkĩirwo he ngaũni ya ciringi 2,000, hena maũndũ maingĩ mekĩrĩtwo ũguo. By the end of the day ya graduation ĩyo mũciari nĩ aretio ciringi 5,000. Na graduation ĩyo ũkarigwo atĩrĩrĩ, Maana ya graduation ĩno ya PP1 na PP2, mwana kũingĩra grade 1, nĩ ĩrĩkũ? Na nĩguo ndĩra support the Ministry of Education, maraiga ũhoro ũcio nĩ ũkwehera. Na rĩu gwĩ cukuru ndĩraboraga up, ngamũria atĩrĩ, nĩkĩ mweka graduation na ministry nĩ ya nĩ ĩraborecire? Marauga nĩ mabangĩte. Koguo nĩ ngwĩhoka aciari, from the next year, thĩinĩ wa Kenya yothe gũtirĩ graduation icio cigũkorwo cigĩkwo, tondũ mwana ũyũ no gũthiĩ arathiĩ na mbere na continuation. Na rĩu ĩyo ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩkwo hĩndĩ ĩngĩ, ĩyo nĩ tũkũmĩnyita ta exploitation ya aciari, nĩgetha mbeca makorwo magĩtio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mbeca, Niĩ ngaũni ndaririkana ndekĩrire ngaũni ya mbere ona nyumĩte nginya form 4. Ngao nĩguo ciagĩrĩire. Rĩu tũthiĩte twagĩire gĩthomo heshima, tondũ kana karĩa ĩ ngao nĩ ya kuma PP2 ya gũthiĩ grade 1 ĩ, ona nĩkĩ ona mũndũ ona kana gegũkũria nĩkĩ, what achievement atĩ nene mũndũ, na nĩ continuation yake. Na nĩguo ũrona kwĩna CBC is a continuation ya gĩthomo, mwana nginya arĩkia basic education. Arĩkia basic education, ona ke ona mwana arĩkia thĩinĩ wa form 4 KCSE atakĩkagĩrwo graduation, na hĩndĩ ĩyo nĩakorwo na hĩndĩ aingĩra university, arĩka diploma, eka degree, hĩndĩ ĩyo nĩguo twanjagia kuona kwĩna graduation. Njoke njuge ũndũ ũngĩ wa mbeca, nĩ tũrenda ta kĩama gĩa aciari thirikari yũke very open, tondũ niĩ gĩtĩ kĩrĩa njikarĩte rĩmwe nĩ kĩhiũhaga, tondũ aciari kwĩna mbeca thirikari yugaga capitation nĩ ngiri 22, na iga nĩ ngiri 22. Ndĩrenda kũmoria na gĩtĩo, from January mauge angĩkorwo nĩ senior school ĩ ĩno ĩna KSK ĩna 844, mwana ekũheo mbeca cigana? Angĩkorwo nĩ ciringi 10,000, thirikari yuge ithuĩ twĩ ta thirikari tũkũheana 10,000, nĩgetha cukuru nayo ĩgĩka budget ĩtige gwĩkĩra ngiri 22. Na ithuĩ tũmorie atĩrĩrĩ, gĩthomo thĩinĩ wa nĩ basic right ya mwana, basic education ĩkiuga nĩ gĩthomo, mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩ cia mbeca cia mwana, nĩgetha mwana ũcio akorwo agĩthoma. Nĩ tũkwenda tũkorwo twĩ haha twĩ very open, tondũ mbara iria nyingĩ ikoretwo thĩinĩ wa macukuru, tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩga nĩ kũrehe ngiri 22, ĩkarehe 11,000, na matanjĩra atĩrĩrĩ, ciana 1,000 thĩinĩ wa cukuru ĩ ciagĩte kũheo 11,000, icio nĩ mirioni 11, ti mbeca nyinyi. Na rĩngĩ cukuru ĩyo nĩ ingĩririe thĩinĩ wa mathirĩ ma mirioni 11. Koguo thirĩ wa mirioni 11 tu wa aciari wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ thirikari. Tũngĩtue tuge atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma tũrenda kwaranĩria, tuge nĩ mwaregire gũtũrehera ciringi 7,000 mwaka ũyũ, nĩ mwagĩrĩirwo, tondũ twĩna mathirĩ ma mirioni 7 ĩ, thirikari na inyuĩ mũkarĩke mũrigo ũcio. Koguo nĩ tũrenda ta kĩama gĩa aciari tũrie thirikari, na nĩ ndĩraiguire nĩ marenda gũthondeka kũrora ũndũ ũngĩ, ũhoro wa school fees ũrĩa maigĩte, nĩgetha yũke tene na thirikari ĩ-commit, na nĩgetha cukuru cigĩka budget. Ndĩ chairman wa cukuru na nĩndĩrenda kũwicia ona Rally Boys, nĩ ndona Rally Boys magĩka kĩgeranio kũrĩa ndĩ chairman wa board, tũgĩka kĩgeranio gĩa KCSE na meke ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩtũramahoera Ngai. Ta rĩu ĩ ndehagĩrwo budget nĩ basa basa ekĩrĩte milioni ngiri 22 iria cikuma gwĩ thirikari, budget igaikũrũka, aciari mekũrĩha gĩkĩ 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 gĩkĩ. Mwaka ũgĩthira ĩ thirikari ndĩrĩhĩte arias cia aciari ĩ, matirĩhĩte. Wĩ principal ũcio thĩinĩ wa macukuru ĩ, we mũtwe no ũgũrũkĩre gũkinya mũico wa mwaka ĩ. Ta rĩu mamwe marahũra makanjĩra atĩrĩrĩ, ona matirĩ na mĩciara ya mĩeri 3. Mũruti wa wĩra matikũrĩhwo mĩeri 3, tondũ rĩu kamũberethi ciana nĩ kwahingwo mĩeri 3, mweri wa 10, wa 11, nĩ mareterera mbeca magaciona Januari. Koguo nĩ wega tũkorwo nĩ angĩkorwo nĩ tũrenda gĩthomo gĩthiĩ na mbere. Ngai atũteithie. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩmawicĩre holiday njega, na tũ take care, aciari, take care ya ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa cigũkorwo ci holiday, ci moko-inĩ manyu. Maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka, tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya ciana citũ. Na mwana nĩ wa mũciari, nĩguo ugire. Ĩ, mwana nĩ wa mũciari. Ndĩrona nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria. Ũhoro ũyũ, to inyuĩ nĩ mũgĩkoretwo mũkĩarĩria aciari na gũkorwo mũkĩmahingũra meciria, ndeto cia mwana kũmũcagũrĩra kothi na maũndũ mangĩ matiganĩte, gĩthomo nĩ gĩgũkũra, aciari rĩu mathiĩ makinya rĩu mambe ona mwĩkagĩrĩria inyuĩ eta mũrathiĩ na Angĩkorwo nĩ tũkwenda kũingĩra harĩ aingĩrire Tũheo kanya ga gũkorwo tũgĩthiĩ kũu kũingĩ, tũkahingĩrĩrio nĩ thirikari atĩ nĩ tũretio marũa maingĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkaga gwĩkithia ciana icio drama festival akoragwo umĩte na nja, ti mwarimũ. No niĩ ndoka gũthomithia aciari nĩgetha mohĩge, ngerwo njũke na marũa ma kuga thirikari nĩ ĩhete rũtha. Koguo cukuru iria tũkoretwo tũkĩhota ku access rĩ, nĩ makoretwo magĩteithĩka mũno, na aciari matirĩ na thĩna. Thĩna nĩ information gap. Yes, na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo information is power. Aciari mangĩheo information ĩno na maheo na language mekũhota kũigua. Ta rĩu gĩcimo nĩ gũkoretwo na ma experts maingĩ mũno. CBC o thĩna nĩ ũrehaga ma expert. Kwĩna ma expert mokĩte ma mĩthemba mĩingĩ, marathiĩ makĩhenagia aciari, makĩmeraga nĩo moĩ ũrĩa CBC yagĩrĩirwo gwĩkwo, na mũndũ ũngĩmũria mwana ũrĩa wĩna wathe agĩrĩirwo gwĩka atĩa, ndoĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma kĩ. Koguo tũkũria tũheo kamweke kau, na tuoka cukuru icio arimũ rĩ, angĩkorwo wendo invitation ĩyo rĩ, reke aciari moke. Aciari maigua kĩrĩa marenda rĩ, nĩ mekũrĩhĩra, tondũ no mokaga hĩndĩ ya visit na nĩ mokaga makuĩte na indo iria ingĩ. Koguo rĩ, mũciari ena thĩna, thĩna wake nĩ mbeca itikarĩo, ĩ tondũ nakuo macukuru nĩ kwagĩire na tũmemenyi tũrarĩa mbeca. Koguo mũciari kĩrĩa akoragwo agĩtigĩra nĩ mbeca ciake itigakorwo nĩ ikũrĩo, no angĩkorwo nĩ igũteithia mwana wake, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ macukuru maingĩ mũno ma public, mũciari ndarĩ na thĩna, ewini kũruta nginya ciringi 1000 mathomithio mena mwana wake, mamenye mũtaratara nĩ ũrĩkũ. No gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkinya hau Singapore rĩ, angĩkorwo nĩ tũkũhũthia andũ arĩa merutĩire gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ngoragwo ngĩruta wĩra wa mwathani, tondũ wĩra ũyũ ndĩraruta nĩ wa mwathani, tondũ wahetwo ministry nayo ĩkĩnengera andũ angĩ maugaga TSC na KICD, no ndũmĩrĩri ĩyo ndĩrĩ ĩrakinyĩra. Nĩ mageretie na magathiĩ county dialogue, no matirĩ marakinya macinani harĩ Wanjikũ ũrĩa wa kawaida, mũciari ũrĩa ũtathomire rĩ. Ĩ tondũ nĩguo ndirangĩra andũ, headmaster eta mũciari akambĩrĩria kũmarira na gĩthũngũ. Ũririkane mũciari ũyũ nĩ mwana akorirwo nake akĩrĩma macani, akĩrĩma kahũa na iria, no ti atĩ nĩ athomete. Koguo mwarĩrie na language araigua, no mwarĩrie ũtekũmũkũma. Ĩ tondũ nyonaga andũ aingĩ marakũma nginya mũciari. Rĩu mũciari ũcio rĩ, nĩ wamũkũma na nĩ ũrenda agũsupport na gĩtheri, nĩ ũrenda agũsupport na mabuku. Njoke njuge kaũndũ kamwe ũhoro wa mabuku. Mabuku marĩa marĩ kuo rĩ, nĩ wega mũno cukuru ĩkorwo ĩkĩra mũciari kana ibuku rĩu nĩ rĩa coursework kana nĩ supplementary. Gũtuĩka approved na KICD ti gũtuĩka atĩ ibuku rĩothe no rĩtũmĩke. Cukuru iria thiĩte nyingĩ maratũmĩra mabuku ma supplementary, na supplementary ĩkoragwo ĩkuĩte 50%. Koguo marathoma 50%, 50% ya curriculum ndĩratuĩka implemented. Arimũ nĩ twĩtĩkĩrei gũtũmĩra curriculum design. Curriculum design ũrĩa ĩthondeketwo ĩno ya CBE, ũngĩmĩthoma you don't need a book, you only need to create your own question. Na nĩkĩo nginya marerwo nginya macukuru, tigai kũgũra kĩgeranio, tunga kĩgeranio gĩaku cukuru nĩgetha ũrie mwana ciũria iria we ũmũthomithĩtie, nĩgetha ũkorwo ũmenyete atĩrĩ nĩ aramitire expectation. No rĩu ũngĩgũra kĩgerio rĩ, mwana ũcio ndũngĩmũthima, tondũ ũrakĩmũthima na kĩ na kĩgerio kĩrĩa wamũrehera tiwe ũramũthomithĩtie, kwĩna ciũria atarĩ athoma. Nĩ ndarehagĩrwo gĩa thukuru ĩngĩ ona ĩtarĩ kaunti-inĩ ya gwitũ. Second 30 wa Njema, tuge ũhoro. Ĩĩ. Njuge nĩ ngwenda kuga ũhoro na njĩmwĩre nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, na njoke njendithĩrie aciari othe holiday njega na ciana citũ hĩndĩ ĩno ci mĩciĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda gũcitiza mũno. Mũciari, mwana nĩ waku. Thank you. Ikara na mwana waku na ũmũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you mũno Wanjema Mũraya. Nawe ũhoro wĩgiĩ holiday, matigakĩrĩe mbeca makaga cia Januari. Mũciari, holiday ĩno tũrore kũrĩa website-inĩ itũ ya Central Careers Center. Twĩna mĩbango mĩingĩ mũno tũngĩka na mwana kũringana na age ĩrĩa arĩ na grade ĩrĩa arĩ. Koguo no twende ũtwaranĩrie nawe hau, hena namba citũ cia thimũ, hena ũrĩa ũngĩ tũ contact na email, na no wone mĩbango ĩrĩa twĩ nayo kũu, nĩgetha ciana ici wiki ici 10 citigatuĩke cia gũthaka tu na cia kũrĩra thĩ. Thank you mũno Mũraya, thank you Wanjema. Ndĩrenda tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni, no nĩ mwakĩigua nĩ anniversary. Keki no Mũgũgĩtiga tũrarĩa. Mũcumarĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna birthday nĩwe ũrehagĩrwo. Oh, nĩwe ũrehagĩrwo gakeki. Gathoni, mwena ũcio ũngĩ wa studio. Thengio gĩcimo na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. No gũtiriha tũgũkorwo tũgĩtiriha. Bwana wa Ngenya, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria megiĩ gĩthomo, ona matingĩkĩiganĩra mathaa marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. No tũgĩ harĩrĩria arutwo aya mareka kĩgeranio kĩa grade 9 maingĩre grade ya 10, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩeri 2, nĩgetha tũgĩkinya mwaka ũkĩte tũtikambĩrĩrie kuga ningĩ twĩna mathĩna Na tukiri na ihinda rĩa kwĩharĩrĩria tiga ũhoro wĩgiĩ gũthomithia arimũ. Meharĩrĩria, it cuts across everybody. Kĩambĩrĩria kĩa mbere nĩ, of course, thirikari ihakikishe kwĩna irathi o ta ũguo tugire cia kũigana, na icio nĩ njũĩ no igĩkoretwo igĩ wega, kwĩna facility cia kũigana thĩinĩ wa macukuru ma senior secondary. Number 2 nayo yũke ningĩ harĩ mũciari we mwene. Mũciari nawe ũmenye rĩu mwana nĩ ara translate, nĩ athiĩ senior school, nayo senior school rĩ nĩ gũkorwo na mabataro o ta ũrĩa ciana cikĩingĩra form 1. Rĩngĩ nĩ ũkũigua nĩ ũrabatara ũgũre uniform njerũ, nĩ ũgũkorwo rĩngĩ na mbeca mũgũkorwo mũkĩrĩha ta aciari, o ũrĩa ciana cia form 1 cikĩingĩraga, ũrĩa tũharagĩria ũguo. Ningĩ tondũ nona twathiĩ ningĩ season ya festivals, ũguo tũtigakorwo ningĩ aciari na ithuĩ hau nĩ tũkũbacia. Harĩ arimũ nao, also refresher courses like retooling, make sure nĩ mwate nĩgetha ningĩ mwana ndagoke grade 10 ũrigwo ningĩ ũkwambĩrĩria gũkava topic ĩrĩkũ, ũrigie na ĩrĩkũ, na nĩ the entire chain, tondũ rĩu nĩ ũrore kuma grade 10 o to 12 nĩgetha ũmenye curriculum ĩno yothe ya senior secondary rĩ ngamĩrutia hana, ndĩmĩrĩkĩrie hana, nĩgetha mwana ũrĩa agĩkinya mũico rĩ ndagakorwo nĩ abacĩtio. Nayo school administration ĩgĩkorwo nayo nĩ prepare wega, ona mbeca cia capitation kũngĩkorwo iria itarakinyĩte cikorwo nĩ ciatũmwo. Angorwo gwĩ verification ningĩ, na nĩ ndĩrakena mbunge nĩ ĩraugire ũguo, angorwo gwĩ verification ĩgwĩkwo nĩ ĩkwo thaa ici ciana ciahinga, nĩgetha ningĩ tũtikanakinye January ta ũrĩa tũrarĩ third term, ningĩ ministry yuge nĩ ĩrenda kwamba gwĩka verification. Reke verification ĩkwo within the holiday, nĩgetha rĩu ta ũcio ũratũmĩte, ta ũcio rĩu principal aiguĩte nĩ aratũmĩte empty data kana agatũma wrong account number thaa ici rĩ, na ndakĩrĩ na time nene ya gũtũma, ona yathiĩ thũke rĩ no hena time ya kũrectify, nĩgetha January tukĩhingũra rĩ everything is in place, mbeca ciho no gũcikia account, tondũ data ĩyo nĩ ya verifyĩtwo within the holiday. Ĩyo nĩyo meharĩrĩria marĩa tũngĩ call upon everybody. Na of course ciana ici tũcirore during the holiday. Na hau niho ngwendaga tũrĩkĩrie kiugo gĩaku kũrĩ aciari ihinda rĩrĩ mena ciana mĩeri 2 mũciĩ. Mĩeri 2 nĩ kahinda kanene mũno, na nĩ kahinda ningĩ kanini mũno. Nĩ kanene kũngĩkorwo mwana egũtiganĩrio oro ũguo akorwo wilderness, tondũ no ũkore within 2 months mwana ũcio nĩ athũka beyond repair, nĩ tondũ nĩ gũkorwo na kũndũ marathiĩ gũcera, kwĩ angĩ ona megũthiĩ ta rĩu imwana nĩ cigũthiĩ through kũgimario during the holiday. Ũguo kahinda kau no gathũkie mwana, ũkore nĩ aingĩrire drugs inĩ, nĩ aingĩrire mĩtugo ĩngĩ mĩaganu, ona kĩgeranio gĩkiuma ona ndararirikana, ndaramenya athiĩ nakũ. Also kahinda kau nako rĩ nĩ kanini mũno nawe harĩ mũciari wĩcirĩte ndĩ na mĩeri 2 ya gwetha bithi, ũkĩhĩtũka ũguo January nĩ ĩkinyire, ũrerwo rĩu rĩ nĩ tũrĩhe mbeca, nĩ tũthiĩ tũgeke shopping yake, na ũkore ningĩ ndũrĩ ũrasave. Ũguo maũndũ mau no kinya mabalance mothe. It can be long, it can be a shorter period, ũguo depending na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmĩrora, nigetha na ithuĩ othe ona tũhana community, ona ciana ici iroka na ithuĩ tũkorwo tũgĩcirora. Finally nĩ ngwenda kuga, nigetha ngĩgĩtirihe njuge, ona ici ĩno tũkoragwo tũkiuga ya free education, actually he handũ twakinyire tũnyihana ta nyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo tũkĩyũria, is free education really free? Is it free, as we may say? Tondũ waigua ũrĩa chairman haha atwĩra kũrathiĩ, tũrathiĩ gũtũma handũ ha 22,000 tũgatũma 16,000, tondũ nĩcio mbeca iria rĩngĩ budget ĩra afford. Ũguo nĩ ũrakora mũrigo ũcio na ithuĩ mũhana aciari mũrigo ũcio, tondũ principal ndeka dead ekire budgeting yake na 22,000 na rĩngĩ ena ciana 1,000, ũguo ũra expect mirioni 22. Ũguo akĩhe andũ tenda ya kũrehe mbembe ya gwĩka development ya gwĩka atĩa, abudgetĩte na mirioni 22, cioka mirioni 16, egwĩka atĩa? Mũrigo ũcio ũrikagĩrio aciari. Na nĩ ngwendaga thoni ona tũgĩthiĩ na wa mbere. Mũico biũ rĩu. Ĩ, wa mũico biũ, nyendithĩrie ciana ciothe cia gwitũ Nyandarua success in their exam. Ona Laikipia ndanaruta wĩra kuo mĩaka mĩingĩ mũno, ona ndarĩ mũtongoria wa arutani kaunti ĩyo, na Ngai amarathime na tũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ nĩ witũ, gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ. Thengio mũno, thengio mũno. Ũcio nĩ Ndung'u wa Ngenya, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo na ningĩ no mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Na nĩ ngatho ona kũrĩ we mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ ciana iria ciothe cirakorwo cigĩka kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega. Reke rĩu tũnyitanĩre na Gĩcimo. Ũgĩe na mĩaraho mĩega na kiumia kĩega kĩrathime. Niĩ kuma kũrĩ niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, na ũmenye nĩ tũkwendete.